tukauga ni wagirire gutire ngai ungi tawe na gutikagia wi munene wa nene ni tugutamburite uri muthamaki urotugira tene na tene we utacungaga kana kuhotwo ni toro we uiyuirwo ni hinya na tha twakuhoya turirikane muthenya wa umuthi no tuike wa gututongoria kumanagia riu nginya riria kurituka na ona gwatuka ngai ukorwo ugitwarana hamwe na ithui twahoya kurangirwo niwe twahoya kuheo ugi niwe twahoya kwendeka thiini wa ritwa riaku itheru ngai tukiumagara kwiyethera uboco witu wa oro muthenya twahoya ukorwo hamwe na ithui na kuria maguru maitu matagirirwo gukorwo makirangithia twakuhoya tuteithie tutigathie kuria tutagirirwo gukorwo tugithie thiini wa ritwa riaku itheru turathime na tutherie meciria maitu na ngoro-ini citu ngai turekere mehia maitu tondu ni tukwihagia twahoya ututherie na turekere mehia maitu na ukorwo ugitwarana na ithui muthenya uyu wa umuthi twauneana moko-ini maku ngai ututongorie kuria guothe tuguthie na maguru maitu umarathime moko maitu marathime na kiria giothe tukuhutia na moko maitu ngai gituike gia kugacira na njira iria njega thiini wa ritwa riaku itheru twahoya aria makuite mbigiga muturire-ini wao twakuhoya umaure na aria makiri na ndwari tukahoya ngai ukorwo ukimahonia aria maratwirorera mari thibitari-ini ngai nitui ati ni ukumahe mwihoko na ni megukorwo makihona thiini wa ritwa riaku itheru na makorwo makiruta wira ati we ni uhonanagia ni twagutia na twarathima ritwa riaku itheru ngai tondu ni tui ati watwarana na ithui ngai ni gukurikirira thayu na ni gugutuka thayu ningi ngai aria makwihokete maticonoragwo na twakuhoya ukorwo ugitwarana hamwe na ithui tondu ni tukwihokete na tugagutambura we niwe ngai witu twaiga bururi wa Kenya moko-ini maku twahoya ugitire twahoya uhe a Kenya ugi uria umanaga na kuriwe tutigetikire gucogerwo na njira o yothe thiini wa ritwa riaku itheru twahoya thayu na urumwe thiini wa bururi witu ona thiini wa tabarira ino ya arahukarikira tha ndaiga tabarira ino moko-ini maku ahariria tabarira ino aria maikarire macini ngai na aria othe meguka thiini wa studio ici twamaiga moko-ini maku ngai tutongorie na ukorwo hamwe na ithui twahoya kwendeka thiini wa ritwa riaku itheru turathime ngai na ukorwo hamwe na ithui na ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya twacokia ngatho ni tondu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Thengio mwiroreri wa arahuka rikiratha tugagicokereria oro ringi thutha wa gugicokeria nyene ngatho ni muthenya uyu wa umuthi ndona ni thinacara na ndagika kenda ni ngukorwo ngitambura eroreri aitu aria mekinyetie mitambo-ini na aria maraniirie na ithui thiini wa namba ici nguhi na thiini wa Facebook na nenda-ini citu cia ukinyaniria no mbere ndaya itambite gukorwo ngitambura eroreri aitu aria mekinyitie mitambo-ini kiroko giki kia umuthi reke twambe turatheriera tukimenya uria gugiikaire na by the way kundu kumwe guguthuthuaga nie ngiuka na bara reke tukimenya uria bururi ugiikaire muthenya wa umuthi na ningi nja wa itoka cia bururi reke turatheriera.
Oh. Haya, karibu sana. Nitwarikia kuratha riera twakimenya uria bururi ugiikaire, tumenye kana hihi we ni ukumagara na maburi kuria uragithie na kana hihi ni gugikorwo na riua andu makirute tubebe momithie. Itanamba kunyitanira na Muhesh in future wa mbeu njithi. Reke nyambe ndambure eroreri aitu aria mari mitambo-ini mithamo wa Ndundu. Good morning Waweru wa Keyboard we Naivasha Mirera urauga we tuned in. James Gatia kuma Muramati Daiga Nyakomo urauga turi hamwe na Muthee wa Demu Vice Vic Eunice Lydia Kiara, Janet Kanyoi na mwalimu Susan Gatia, teacher Susan Gatia. Thengiũ mũno makĩria mithamo wa Ndundu we harĩ ũguo Kagumo county-inĩ ya Kirinyaga. Robert Kieleweke, good morning we locked in hadi tamati. Thengiũ mũno makĩria. Karish wa no 10 kana ni number 10 no 10 Kosovo gitawa-ini urauga ni mwarahuka o wega na family yaku ukanjira ngwarahurire macambiki mothe. Kogi wa Nyakahura, good morning twi hamwe wa Nyakahura Yego Kangima kwa wa Muroti. Kamau Kanyisoko Huru, good morning. Jogona wa Jugem Enterprise we Dubai tuned in. Thengiũ mũno makĩria. Rochoine good morning we Wayaki we harĩ ũguo 87 niho uratwirorera na mundu ũgwĩtwo James Kimani kana Kabogo we kũrĩ ũguo mwena wa Boston. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mitambo-inĩ. No igua twiroragirwo nginya ni andu methi cia nja mabũrũri matarĩngi macio matirĩngi na nĩ ndecirĩria tokorwo Friday nĩ kwambĩte gũkinya ngiona andũ a Boston mambĩtie kũarahũka rũcinĩ rũu na harĩ ũngĩ wa Dubai ona harĩ ũngĩ wa Dubai rĩ ngwĩciria karũĩ nĩ waingĩrire anga ngwĩciria atĩrĩrĩ anga Ngai nĩ arakĩndwara thabarĩ njega ona itonyo rĩu rĩ ona itonyo rĩu Kenya ndirona harĩa rĩngĩ ndona ngore no ta ĩngĩgũrĩka gũkũ ngacokia ngatho kana kuga designer waku nĩ oraraga Kenya no gutinda atindaga Boston atinda kũu akĩndumberia ũguo Boston ũgakĩndera. Karibu sana. Thengiũ mũno. Tutiarĩ nawe kiumia kĩhĩtũku Friday. Nĩguo. Nĩ kũu ndakĩrĩ matũra macio ma Boston ũguo nja wa itoka cia bũrũri. Ndakwĩra. Gũgĩthiĩ gũthũmũra rĩera rĩega. Na no wega. Nĩguo tũgagĩcokereria na mũrurumo. Karibu sana. Thengiũ mũno. Kĩnyona kũhana atĩa? Kĩnyona gwĩ thayũ. Na andũ othe me thayũ, andũ no marathecithia andũ arathĩ makĩrĩme. Na rĩu nĩ wamenya mĩena ĩyo ndona message ya Mũturu wa Njoroge kuma harĩa Kandara akiuga metereire president kũu Kandara na ngwĩciria ona mĩena ĩyo ya gwitũ nĩ egũkorwo agĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ngwĩciria andũ akũu nĩ metereire president mũkĩmerirwo maũndũ matiganĩte na marĩa matanyĩte kana marĩa thirikari ĩgĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩkinyanĩria. Hena bara ĩho ya kũu ĩtũgiaga mũno kuma Gacarage gũthiĩ nginya handũ hetagwo Gĩthumu ĩtũgiĩte mũno. Nĩ bara twĩna mũnyaka mũno tondũ ona wĩna mũnyaka mũno ĩta bara tondũ nĩ ĩrugũrĩtio maita maingĩ mũno. Ngwĩciria president nĩ arĩ wendo mũnene mũno nayo. Koguo nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria wendo ũcio rĩ akamĩrugũria kaingĩ. No na ũmũthĩ no egũkĩmĩrugũria. Methu ngiuka nĩ egũgĩkinya na kũu akĩmũririkanie ta ũrĩa akĩmũririkanĩtie hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩ Nyandarua. Na gũkinya rĩ nĩ ngwĩciria nĩ ngũgĩtuĩka methu wa kũu. By the mũtitiganĩte na kũraihu nona no tũteru kũrwera ũguo na gacuĩrĩ ũgathiĩ ũgakaharagania kidogo. Ngagabĩrabĩra. Ũgagabĩrabĩra. Nĩguo. Karibu sana JM Karanja. Thengiũ mũno. Tukorwo tukirika thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na tũgũkorwo tukĩingĩra thĩinĩ nĩ tabarĩra
nĩ ikereka rĩa njũkĩ mũhũngairwa nĩguo wakĩigua ngĩtukanĩrwo hanini nĩ ũrĩa ndĩrakĩaragia kĩmonimoni. Yes. Tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Ngwĩraga ngathĩti ĩno nĩ free of charge, to mũhaka ume kũu nja ũthiĩ ũgethe ngathĩti ingĩ. Ngathĩti ya People Daily ũkũmĩona thimũ-inĩ yaku, and it's very easy kũhũthĩra, kũmĩ download, na nĩ free of charge, ndĩrĩ marĩhi oro mothe, na nĩyo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nayo. Nĩ tũrona speaker wa county wa bunge ya kĩbũrũri Moses Masika Wetangula etaga senior counsel ena matonyo make hau. Na ngathĩti ĩno karatathi ka mbere nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩhetwo ũritũ nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Nĩguo ĩrauga Wetangula cornered by law, losing ground. Ũhoro ũyũ ũgakorwo ũgĩtambũrũkio thĩinĩ wa karatathi gaka na ngathĩti-inĩ ĩno. Nĩguo na karakiuga atĩa twekerio gĩthũngũ, hihi ndarĩ na ground. Gũratuĩka Wetangula wa mũigĩrĩra ratiri-inĩ ya watho, kwahota gũkorwo niwe speaker ũrĩa history-inĩ ya Kenya ũtingiarĩte mũno harĩ wĩra wake. Wa mũrora ũguo kũringana na wĩra wake na watho rĩ, gũtirĩ ũndũ aratiria, aratwarithia bunge kũringana na ũrĩa kwenda. Na ndeto ĩno kĩrĩa gĩatũma yumbĩke na gĩkĩro gĩkĩ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo MP Jack Wamboka, akoragwo chair wa investment committee, na nĩ erĩga ira mũnini wa speaker mũndũ ũgwĩtwo Gladys Bosholei nĩ araugire nĩ amba kũmũrũgamia kana nĩ amba kũmũikia nja ta chair wa committee ĩno ya investment. No ndeto yatuĩrio rĩ, kũringana na andũ arĩa mohĩgĩrĩire ndeto na maramenya maũndũ ma bunge rĩ, gũratuĩka mũndũ ũgwĩtwo Jack Wamboka rĩ, kĩrĩa gĩratũmire atigithio wĩra wa gũtuĩka chair wa committee ĩno ya investment nĩ tondũ matikoretwo makĩiguana na speaker mũndũ ũgwĩtwo Moses Masika Wetangula. Nĩ akoretwo akĩmũrĩka wogomu norĩa speaker atakoretwo agĩtwarithia maũndũ ma bunge wega. Na rĩu kĩrĩa marageririe kũmwohithania nakĩo rĩ, nĩ atĩ nĩ erĩga gũkorwo na gwĩkũĩrwo na ungumania. No gũgagĩtuĩka ti ungumania ũratũmire arũgamio wĩra ũyũ, no ĩndĩ nĩ gũkorwo nĩ akoretwo akĩmũrĩka speaker na gĩkĩro kĩnene mũno. Na nĩ ũkũmenya ndeto ĩno ĩroka thikũ nini kuma the second deputy president Rigathĩ wa Gachagua okĩrĩra speaker Wetangula na gĩkĩro kĩnene mũno kũrĩa mathiko-inĩ marĩa marĩ Ol Kalou, na gĩkĩmwĩra we kĩrĩa wĩkĩte ũkoretwo ũgĩtĩkĩria ambunge maita matano manjarĩrĩre gũtarĩ na any substantive motion. Na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ kuonania speaker akoretwo agĩtwarithia bunge tarĩ mũcemanio wa gĩtatĩ kana tarĩ mũcemanio wa makazini, ũrĩa ũtangĩkiuga nĩ ũrabuata watho wothe. Na rĩu agagĩkorwo kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, bunge nĩ icirĩro rĩa bũrũri, rĩbatiĩ kũheo gĩtĩo kĩnene mũno, na ti handũ ha mũndũ gũtwara differences yake na mũndũ atĩ ũguo kũu nĩ cikuo gũciceto. Na rĩu nĩ egũgĩkorwo na wĩra mũritũ mũno, na nĩ ũkũririkana nginya speaker Wetangula, speaker nĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩoya mwena wothe mũrengo wothe akĩendera mwena wothe wa gĩciaca. No mũndũ gwĩtwo speaker Moses Wetangula nĩ aronekana he mwena ũmwe arenderera, nĩ akoretwo akĩonekana na gĩthũngũ mauga bias, nĩ bias. Nĩ akoretwo akĩendera mwena wa thirikari na gĩkĩro kĩnene mũno, na nĩ ũndũ atabatiĩ gũgĩkorwo agĩka. Na rĩu nĩ egũkorwo akĩigwo on spot makĩria ũũ tũthiĩte na mbere kwerekera ithurano. Aya tũingĩre thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ, hena DPP secures win in Afghan national extradition case. Nĩ cira ũrĩa ũrakĩhutania na ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia. Nĩguo hena mũikari ũmwe wa bũrũri wa Afghan ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, egwĩtwo Abdul Zahir Kadel. Cokera Abdul Zahir Kadel no mũhanane nao.
nĩ akoretwo egũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya no bũrũri wa Amerika nĩ ũkoretwo ũkĩmwĩtia nĩgetha ũmũhingũrĩre thitango cia ndawa cia kũrebia, no bũrũri wa Amerika wa mwĩtia agĩteng'era igoti-inĩ gũtetia kana Kenya, bũrũri wa Kenya legally kana kĩwatho nĩ ũbatiĩ kũmũneana kũrĩ bũrũri wa Amerika. Akiuga Kenya ndĩrĩ watho ũwohithanĩtie na Amerika wa kũ extradite andũ. No mũthenya wa ira igoti nĩ rĩratuire na rĩrauga onokorwo Kenya ndĩrĩ na ngirimiti o ciothe ci igemaine na ũhoro ũcio wa kũneana andũ kũrĩ bũrũri wa Amerika, thĩinĩ wa act ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia harĩ bũrũri wa Kenya kuonania goodwill ya kũhũrana na mbara ĩno ya ndawa cia kũrebia, kĩwatho matigirĩtio kũmũneana. Na koguo ODPP tondũ nĩwe wathiĩte ũragiragia ũrathingataga igoti rĩtĩkĩrie ODPP nĩgetha bũrũri wa Kenya ũmũneane, nĩ arakĩhotanire. Na rĩu Afghan ũyũ nĩ egũkorwo akĩneanwo bũrũri-inĩ wa Amerika nĩgetha akorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Na mũndũ ũyũ to maũndũ ma ndawa cia kũrebia akoretwo akĩhũra thũgũrĩ yamo, nĩ akoretwo akĩhũra thũgũrĩ ya machine gun. Ngwĩciria ici nĩ iria tũkĩona movie-inĩ ici cia Rambo ici nĩ kana nĩcio njiguaga cikĩrwo cia kĩnyonyo, macini ici ndungu ciohagĩrĩrio magazine na ingĩ wonaga igagĩrĩrwo handũ thĩ no kũruta ciĩ nyingĩ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩmaramari ũgwati na nĩ itua rĩega mũno rĩrĩ igoti rĩratuire, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aragĩikara bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, ona bũrũri wa Amerika no ũkĩũranie mũndũ ũrahithĩrwo nĩ bũrũri wa Kenya na nĩ mũndũ mwaganu rĩ, ona bũrũri wa Kenya no ũkĩhote gũkĩhitha okorwo bũrũri wa Amerika no wathire ũkĩnyita president mũgima wa nĩ bũrũri wa Venezuela. Exactly. Nĩ mũndũ mũhũthũ mũno gũkorwo akĩnyitwo kũgĩrwo. Okorwo president harĩa arĩ wa Venezuela no menye nĩ agitĩrĩtwo, nĩ akĩrĩ na mbũtũ yake ya ũgitĩri, no nĩ okire akĩnyitwo agĩrirwo toro. Ndakwĩra. Aya tũrĩ o karatathi-inĩ ga kerĩ karoria atĩrĩrĩ, why Matiang'i will need fringe parties for his national bid. Nĩguo nĩ ekũbatara ciama nini, ciama ici nini makĩria kuma region yao ya Gusii. Ngathĩti ĩrageria gũcora mbica ya ũrĩa mũndũ gwĩtwo Fred Okang'o Matiang'i ena kĩbarũa kĩritũ makĩria gĩa gũcokanĩrĩria kura gĩcigo kĩrĩa aumĩte, tondũ kuga atĩ Matiang'i arehe andũ othe kĩama-inĩ kĩa Jubilee, gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa wathurwo kuma gĩtĩ kĩa MCA, woman rep, atĩ kuga nĩ gwathurwo thuti nĩ kaũndũ kangĩkorwo gakĩmũ-cost mũno. Angĩambia kũhunjia ndũmĩrĩri ya thuti gĩcigo kĩu kĩao no kĩmũ-cost mũno gĩ-ciaca, tondũ nĩ ũkuona kũu gĩcigo kĩu kĩa Gusii kwĩna ciama ingĩ nini iria ciakorirwo nginya cikĩingĩra kũu gĩcigo kĩu kuma tene. No ũngĩrora andũ aingĩ mathurĩtwo gĩcigo kĩu, nĩ ũkuona kwĩna andũ mathurĩtwo nginya na tigiti wa ODM na tigiti wa UDA bado. Makĩria ũngĩrora mwahũ wa broad based rĩ, ũrĩa ona itĩ cia kũgweteka kuma gĩcigo kĩu. Koguo mũndũ gwĩtwo Matiang'i nĩgetha acokanĩrĩrie kura na gĩkĩro kĩega, no nginya arore ciama ta UPA, KSC na KNC, ciama ta Usawa, agerie kũmarehe mwena wake nĩgetha onokorwo ombe ngwatanĩro ya ciama iria ikũmũnyita mbaru, nĩguo cikũnyita mbaru bid yake ya presidency. Tondũ ta rĩu ũngĩrora nginya mwena wa thirikari kana mwena wa broad based na wa UDA nĩ megũkorwo makĩmũtũngia kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno, tondũ nĩ ũkuona okorwo nĩ mũndũ ta William Ruto ena andũ ta Silvana Sosoro kuma gĩcigo kĩu, ena andũ ta Nyakundi ũrĩa nĩwe treasurer wa UDA aumĩte mwena ũcio bado, nĩ ũkuona mũndũ ta minister wa gĩthomo aumĩte mwena ũcio bado, na nĩ andũ megũkorwo makĩgucĩria
kura cia mwena ucio mwena wa president koguo nake mundu gwitwo Matiang'i ni arabatara andu aingi muno akugucia kura cia mwena ucio na mwena wake ni arabatara barabarie haya utanatuka karatathi-inĩ ga gatatũ karauga lands twarĩkia na gakeri lands ministry on the spot of a lack of storage ya na haha nĩ haragwĩtwo ciringi birioni 12.6 nĩ mathirĩ marĩa matakoretwo makĩrĩha mawakiri koguo matirĩ na storage ya kũigaga fairo ciao matirĩ na nĩ ũgwati mũno ni ukumenya ministry no ya migunda ni ikoragwo na documents ya bata muno documents ya lease ma title deed na ni uru thiete ta gwitia fairo yaku kana urathi gwetherwo title kana o undu waku wigie mugunda irethwekaga na ni ukuririkana kaundu gaka karoka riri tuiguite ginya title cia ginya indo imwe cia bururi wa Kenya citironeka iri toiguaga taito ya KICC ndiramenyekana wega kuri eri taito ngaya boma to maundu tatu na nwauga wega gathoni nwauga wega muno ati mena ginya mathire marakinywo ma birioni 12 ma mawakiri niguo ni makoretwo makirutirwo wira ni mawakiri no matirihite na gatheti ni ramurika ginya kumwe gwa kundu kuria kwina thina wa ofisi ici Kisumu, Kakamega, Nakuru, Mombasa ati kou ni uguthie ugietha fairo yaku ya migunda uigue rarugirwo kwa mundu mucie tondu matikiri na gwa kuiga document ici na ni undu wikiha muno na ni ugwati muno ugithi kuruterwo document yaku kwa mundu mucie na no muhaka uri kuga muno horo wa gwikira ngari maguta thiigi no nginya urigikira maguta tondu na riu umenye kana ukareherwo document imwe ni undu wa kuria ciathinekanitio ugakora taito yaku nginya ni yarirwo ni mbia kana itikirwo ni mai kitaruka ni tondu ragithinikanio uguo ni uhoro muritu ucio Senate finds Murkomen unfit as IG assures peaceful Kisumu rally. Ni turona muthi wa kiumia ni gugakorwo na mucemanio wa Linda Mwananchi county-ini ya Githumo. Niguo no Senate marakiuga atiriri Murkomen is not fit. He is not fit. Ndakinyaniirie ikiro cia guikarira giti kiu ikarire kia interior. Na ndeto eno gathoni iraumana na maundu maria makoretwo makihanika bururi wa Kenya wongerereku wa nyanake micemani-ini ya gisiasa na ira niguo CS Murkomen hamwe na PS wake Raymond Omolo maretetwo ni Senate makiria gutariria giko kia unyamu kiria kiahanikire haria Godfrey Ototi atharikirwo ni nyanake muthenya barigici mukawa kuria Githumo na Osoti ni akorirwo agitariria wega andu aya mokire haha IG Kanja tio mafati gukorwo magiuka ha gutariria giko kiu the backstops hari Murkomen na Raymond Omolo acio nio mena responsibility ya maundu maria makoretwo makihanika na Osoti arauga atiriri nie ngwaria ndeto eno ta mundu umiruire tondu ndiramitaukwo wega ta mundu gereire kaundu gaka arauga taru mundu ucio muraigwa agitwo Raymond Omolo ucio PS wa interior haria hothe ari akoragwo arigiceirio ni magoon atwarora mwena wake right ni magoon left magoon ati ginya ndege iria Raymond Omolo athia ni meri ya Osoti ati ginya ndege iria Raymond Omolo athia nayo ikoyuire magoon ungingira ofisi yake andura magukaribishaga ni magoon andura makuheaga cai to twareherwo haha ni magoon megukurehera na niwe uguratuika niwe PS wa interior na ngwiciria nikio tuonire ginya hindi iria Murkomen eriga kuga kanitha-ini imwe ati andu acio marathie makiugaga ati Raymond Omolo niwe mwene goons matigana na Raymond Omolo ati PS wakwa ndenda wa maundu ta macio
na ndeto ĩno ya Gun Gathoni rĩ nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno makĩria twĩ ta bũrũri harĩ rĩu twerekeire rugarĩ wa gĩũteti ũrathiĩ ũkĩambatagira ndeto ĩno ya Gun nĩ ũgwati mũno na nĩ wona moka methaĩte na matharaita ni na nginya mũkona marĩkia shughuli ciao cia waganu magathiĩ handrover-inĩ ũkona makĩaranĩria na thigari nĩ ũgwati mũnene mũno tugacoka tukauga thigari mathuthurie atĩ thigari mathuthurie tarĩu kũrĩa wĩtima arĩa matharĩkĩire Rigathĩ wa Gachagua mothiũ mao mothe nĩ ma disclose-irwo ũkona ũyũ kĩonohi gĩkĩ nĩ ng'ania na magatarĩria wega atĩ ũyũ nĩ ng'ania aciarĩirwo kũna maũndũ macio mothe onao soti noguo in fact ndĩronire nginya mũthenya ũyũ ũngĩ Babu Owino post arĩa matharĩkĩire Osoti nĩ ng'ania no gũtirĩ itua rĩroywo koguo Kenya nene ngwĩciria no niĩ ngwĩciria kĩrĩa andũ ta Murkomen mabatiĩ mamenye nĩ atĩrĩrĩ power is transient ũmũthĩ nĩwe CS wa Interior rũciũ tokorwo agakorwo mũng'ethanĩro kana hihi tokorwo harĩ no gũkorwo nĩ ma CS no hakĩrĩ na mũgambo ũngĩ ũrama control of course atingĩkĩaga gĩoko nĩ tondũ harĩ ũrĩa mahete wĩra ũcio marĩ aruti a wĩra a mũndũ no ona gũtuĩka Murkomen nĩ akĩrĩga gwĩtetera hĩndĩ ĩrĩa erĩga National Assembly akiuga 99% ya ateti Kenya nĩ marĩ Gun atĩ mũndũ nĩ arĩ Gun ciake no rĩu atĩ mũteti rĩ gũtirĩ mũndũ wĩtaga ciake Guns aciĩtaga bouncers akiuga atĩ ona thĩinĩ wa kaunti imwe rĩ nĩ kũrĩ CEC specifically wĩra wake nĩ kũdeal na Guns na me budget-inĩ ni biũ na ndiĩ kawĩra ndiũĩ nĩ kawĩra kahana atĩa kana gũgĩtura mĩeke ya mawĩra ngwĩciria aya twĩ karatathi-inĩ ga gatano why stakeholders are cagey about IDs issued in schools nĩkĩ anyiti itemi matiganĩte matarehoka ũhoro wa arutwo gũkorwo makĩheo ibandĩ rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ twakĩonaga nginya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ macukuru gwayũkaga andũ magakiuga korwo nĩ ũkinyĩtie yaku 18 wakĩherwo gĩbandĩ no inyuĩ mwaheragĩrwo thukuru ithuĩ nĩ kwĩyandĩkithia twĩ form 4 hĩndĩ itũ mũkeyandĩkithia warĩkia rĩ ũgathiĩ kũrĩa wandĩkĩire ũgathiĩ kuoya ũgoka ũkandĩkithĩrio cukuru wainũka ũgagĩkĩoya no rĩu kwĩna andũ matarakĩhoka mũtaratara ũyũ ngwĩciria thaa ici ũguo twerekeire ithurano rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mwĩkũanĩro wĩ igũrũ mũno gũtirĩ mũndũ ũrehoka nginya kĩruru gĩake tondũ rĩu ona mũndũ na mĩaka 16 no yandĩkithio kĩbandĩ na thurane arĩ thukuru maũndũ ta mau manahana tondũ ũrĩa ũraihũria mĩaka yaku harĩa nĩ mũndũ ũkarerwo rehe birth certificate yaku ĩkarorwo kaihũrio nĩ ũrĩa ũrarora ti macini nĩ mũndũ angĩenda kũrora one ũrĩa arenda kuona rĩ we ũkamenyera maũndũ maku thutha-inĩ ndakwĩra Residents protest demand Wamboka reinstatement as PIC ĩno nĩ ũkwarĩtie ũhoro wayo nĩguo no ngathĩti ĩno nĩ gũkuruhanĩtie Speaker Moses Wetangula nĩ tũrona karatathi-inĩ ga gatandatũ kwĩna legal brains flop why blunders thrive in passing of legislative bills bunge ya bũrũri ona thengia ũrĩa gũkoragwo na mawakiri aingĩ nĩ kũrĩa bunge ingĩ mũno thĩinĩ wa bunge itũ ya Kenya makoragwo mekĩte watho no ũyũ tũrakiuga speaker senior council gwĩciria na experience ya makĩria ya mĩaka 40 ya wakiri no nĩ akoretwo akĩhingira maitho maũndũ ma bata mũno na procedure cia bata mũno thĩinĩ wa watho na rĩu gũgagĩthiĩ na mbere kũranio atĩrĩrĩ Gathoni nĩkĩ gĩratũma gũkorwo na mawakiri aingĩ ũguo no ona thutha thengia gũkorwo na mawakiri aingĩ ũguo thĩinĩ wa bunge andũ aya nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ma bata makoragwo makĩaga kũrorwo
na muno muno riu maundu maya magithiaga na mundu uria mwena mundu uria mundu agucagia na mwena wake ati onokorwo kaundu kau kiwatho gatitikiritio kana gatirathie wega bata ni garafeva mwena uria uri wagi uteti ukahinga ritho. Aya no tuthiete wega ha hena Ruto Oburu move to steady alliance as UDA ODM summit niguo tuna President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Odinga ni marakigeria kana ni magitacukitie makinya ma kugeria guthimindira ndugu yao yagi uteti ngociria na githungu itagwo bromance. Yes. Ni tukoretwo tukiona atongoria ng'u kiama-ini kia ODM macenjetie rwimbo kuma tunataka power magathie tunataka respect na ni maragikoretwo nginya marugamitie na makawithdraw kuma kuri kwaya ya kuina tutam na makauga ati kwaya-ini ino ri anga tutiraheo tuwitwa ndimo ni tukwamba kuwithdraw hanini no muthenya wa ira ni turakionire mucemanio State House gatagati ka atongoria a kiama kia ODM na kiama kia UDA na ni mucemanio turakionire magitheka we makenete mothio magikenga kenga na guragituika ni guguthondekwo nginya committee ya kumanage na gutwarithia na mbere maundu ma broad based na gwiciria riu maundu maria turakiguite tunataka respect gwiciria respect ni rakiariririo na gikiro kinene muno kumahoreria no kindu kiria gikoretwo gikirehe kinjimuti uhoro-ini wothe ni ODM ni koretwo kienda kindu gigwitwo zoning. Zoning ni haria mutigagirwo gicigo fulani makauga ithue kuria tukoretwo no nyiti mbaru munene twita ODM ku tutirenda UDA maingirire no tugakiona mundu ta Secretary General wa UDA akiaria na kayo kanene akauga gutire kundu kwa mundu guothe ni tugukorwo tugi field candidate na ngwiciria kumwe gwa kuria kurarehe thina muno ni kundu ta Mombasa tondu ni urakiona SD wa UDA aumite gicigo kiu na magakorwo makionania ona ni maga field candidate na ni ukuona umwe wa deputy party leaders a ODM maumite gicigo kiu na ni njo ndangithura gwitigirwo direct ticket warorokoro ni kundu ta kuria governor chair wa ODM aumite gukagia na ngunyangano ate munini wake kana hihi Kidero ahota gukaheo tigiti wa UDA na agakorwo agitigira muno koguo zoning ni kamwe ga kaundu karia gakoretwo gakirehe thina muno no na angikorwo ni marekire mucemanio ucio ira ni turonire UDA igitabania ici ithurano cia matura ira thiini wa kaunti 18 na nyingi cia icio ni iria ODM ikoragwo no nyiti mbaru munene muno aya Hantona former CS Chelugui ni arakida huranira giturwa kia ugavana kuri ogwa county-ini ya Baringo niguo tuigire thiini wa gatheti ya The Standard ni undu wa mahinda na uhoro uria ukihetwo ritu haha ni uhoro wigie maguta thuguri ya maguta irakimenya ni irakihiuhitie wari mwari guku buru ni irarehete rugari munene muno na haha hena ciringi bilioni 8 igwetetwo iruga Kenya shillings 8 billion dirty fuel bill ni maguta maria meriga kuingira turona Mohamed Jaffa murugamiriri munene wa One Petroleum ni director wa kambuni yo gwitwo One Petroleum na ni haria CS ugwitwo Wandai augire ati ni kuri na maguta ma importetwo mutaratara-ini kurumirira mutaratara uria Kenya tutatumagira to ni kuririkana thaici Kenya tura import maguta kugerera G2G last Friday ni togire ati G2G ni government to gangster no igifati uko government to government na ru carbon ino ya One Petroleum ni yakorirwo iki-import maguta maria matarumirire mutaratara ucio no ona thutha wa gugituika ati maguta macio matikuingira Kenya ni guratuika already ni maingirire na invoice ni ciatumirwo kiria
nĩ ciatũmĩirwo makambuni ma maguta, makambuni macio nĩ magwetetwo, makambuni ta Galana, macio mothe nĩ makorirwo magĩkorwo atĩ na maguta macio. Na gwagĩtuĩka Wandai nĩ agĩtarĩirie atĩ maguta maya thogora wamo nĩ waingĩrire na thogora wa igũrũ mũno ũkĩringithania na ũrĩa na marĩa ma G2G. Haya. Karatathi ga kerĩ ka ngathĩti nĩ ndauga twĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ya The Standard. Haya, tũingĩre karatathi-inĩ ga kerĩ. Schools hit by fresh funding gap ahead of second term reopening. Nĩguo. Nĩ kũrerĩkana kwĩna gap nene mũno cia kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo kĩrekereirio kĩa mahũthĩro ma arutwo. Mbia icio bado itirĩ irarekererio. Na rĩmwe nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, tũrarĩ na mweri mũgima arutwo me mũciĩ, na to ũguo wiki mũtaratara wa kũhinga na kũhingũra macukuru Kenya ti atĩ ũikaragwo wĩcenjagia, mũndũ wothe nĩ ũmwe. Januari, May, ĩyo ĩngĩ nĩ August, September, makahingũra September, makahinga October ĩgĩthira. Exactly. Rĩu gũkorwo atĩ nĩ tũrakorwo tũkĩnyitwo off guard nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya atĩ capitation ndĩraingĩra. No ũmenye bado nginya last term no kwarĩ na thĩna, na nginya tamu ĩgĩthira capitation yothe ndĩngĩrĩte. Koguo nĩ gũkoretwo gũkĩiganĩrĩra mathirĩ maingĩ mũno macukuru-inĩ, nginya ũkona ma principal ĩrakinya handũ ĩkabindwo cukuru ihinge nginya mbere ya ihinda rĩrĩa rĩa kũhinga rĩkinyĩte. Na ũguo gagĩkorwo na confusion ka gĩthagathago tondũ rĩu okorwo thukuru itirĩ na mbeca cia gũtwarithia mathomo na mbere. Nĩguo President mwenyewe twanaiguana ti rĩmwe kana merĩ akiuga arutwo matikaingatĩrwo bithi, mbeca nĩ iratũmwo, nĩ irekereirio mbeca, ona nĩ irekereirio. Koguo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũiga arimũ handũ horu mũno, na nĩ arutani anene, gũthaka siasa na maũndũ ma bata mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wera mũciari mwana waku ndakaingatwo, wera mwarimũ ndũkagerie kũingata mwana ũcio na ndũmũtũmĩire mbia. Rĩu nĩ gũkũriga mwarimũ ũcio urenda athiĩ gwake mũgũnda agethe irio arehere ciana, kana urenda atĩa? Gũtirĩ nginya coka wa kwandĩka kana mabuku, urenda atũmĩre ikara kana urenda eke atĩa ma. Aha, hena trial jail for 63 years, fined 150 million for smuggling 572 kilo cia cannabis sativa. Cannabis ti dawa, ĩtagwo ngwai. Fagi. Kwanza ni mamafua. Mamafua no rĩu to rĩtwa rĩa kwĩigĩrĩra nĩ mamafua. No agagĩkorwo atĩ rĩu rĩ nona nĩ arakĩnyitĩkanire. Na thũgũrĩ ĩno ya ndawa cia kũrebia nĩ ĩrathiĩ gĩcokagĩrĩria bũrũri-inĩ, na bangi nĩ ĩragucio. Bangi nĩ ĩragucio na gĩkĩro, na nĩ kaũndũ gũkĩenda karorwo na gĩkĩro kĩnene mũno, na to in the midst ya harĩa mũndũ ta former deputy president Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akiuga atĩ thĩinĩ wa nginya cabinet ya William Ruto kwĩna andũ acio erĩ nĩ endia ng'ũ a ndawa cia kũrebia. Koguo maũndũ maya ma ndawa cia kũrebia nĩ maũndũ mathogaga community na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkĩraga tũkĩongagĩrĩra atũmĩri a ndawa ici thĩinĩ wa community, nginya mĩtugo no gwĩthiaga ĩkĩhagũkaga. Haya, tũthiĩte wega. Experts warn of growing malaria drug resistance. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ tũgakĩona kamuskwito hau gagacoretwo wega kana kahũrĩtwo mbica wega. Nĩguo na mũrimũ wa malaria ũthiĩte na mbere gũkorwo wĩ ũmwe wa mĩrimũ ũgwati na ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No resistance nayo experts nĩ marakiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene mũno. Koguo nĩ kaũndũ gũbatara research
ithie na mbere igitwarwo gitwarwo gikiro kingi nigetha ukimenyekane kihonia gigukorwo gikiriku na ni tukiui county iri kigumagirwo muno ni kiria ni murimu ucio wa malaria kwina Siaya, Kisumu, Kakamega, Vihiga, Migori, Busia. State to reform teachers SHA cover after deal with unions. Arutani monete thina muno tondu no tare mari insurance yetagwo minetio right na maugaga iyo ni yakirutaga wira no kuma thirikari yanirire kana kamiti ya TSC yanirire niguo gukorwo na mogaruruku mathamirio kuma minet mathie nginya SHA arutani amwe ni marauga kuri aria makomete thibitari maremetwo ni kwiruta ni undu wa mathiri kwiyumbaniriria niguo na it's evident mutaratara wa SHA kuma riria arutani makorirwo magithamirio kuma minet magitwarwo SHA mirigitire yao ni irehete thina muno na kwina thina munene muno na ndeto eno ona ni dronire murata wakwa the executive secretary wa kuria Kirinyaga wa Kupet murata wako gwitwo Mr Kirago akiaria ndeto na gikiro kinene muno na arakiaria mathina maria arutani maragerera ni undu wa kiria ni undu wa mutambo wa SHA na magagikorwo makiuria thirikari ikorwo ikirora uhoro uyu imatiga ikorwo mamarutire kwi minet mama tware SHA no ha niho marona thina makiria na muthenya wa ira ni kurakire na mucemanio gatagati ka ciama cia arutani na ministry ya ugima wa mwiri ona ningi murugamiriri wa ruhonge rwa SHA Masimwangagio na kiarari arari mucemanio ucio na ni takura marakinyanirio kaundu ka kuiguithaniria hena miario iria kikire ona gutuika riu kiuria kinene na wetereri munene ni kana kiria maraiguithanirie ni guko gikinyanirio How fuel flagged for rejection beat the system and entered pipeline ni twakorwo tukigweta undu ucio tuthi karatathi-ini ga gatano Kenya Uganda to build oil refinery in Tanzania undu ni ukuhotekeka muthenya wa ira ni turonire ni waituo nginya ni mata ni ndaitwo ni nyama ta nguria mata kana kwiragwo atia ni ukuria nyama ni turonire mutongoria wa bururi William Ruto hamwe na mutongoria wa bururi wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni me ina joint meeting makiaririria uhoro wa refinery ya maguta iria gwakwo bururi-ini wa Tanzania gwakwo gwakwo bururi-ini ucio jirani yetu na hau niho president ginya aroire mweke wa gutugiria privatization kana wendia wa nyamo na pipeline ya Kenya Pipeline na arauga Museveni ari na wendi ginya wa kugura percentage ria othe angĩendeirio na arakira Museveni ni undu wa nginya wendi ucio wari naguo wa kugura share cia Kenya Pipeline na ithuĩ rĩu ũhoro-inĩ wa refinery tũgũkorwo tũkĩigĩrĩra igana kwa igana twĩta bũrũri kwa agĩtarĩria no kĩũria kĩrĩa ndĩreyũririe president agĩtarĩria ndeto ĩyo nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo neighbor waku nĩ arateng'erera kugura share cia Kenya Pipeline na gikiro kinene uguo ri niki ithu tutafururi tutangibeta services cia Kenya Pipeline ikoro igana kwa igana ithu ni ithu tura control kiu kirendwo ni andu ari angi niguo na ni gugituika bururi wa Kenya ukiri mbere gukiringithania na mabũrũri mangĩ maria me thĩinĩ wa East African community niguo reke tuingire ndona proposal to give student ID ucio ni undu uria gukiandikitwo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily maundu mamwe maria magiko mandikitwo ngathĩti-inĩ ni mathiaga uguo magako matarainie Ruto remains cagey on zoning as anxiety grows among ODM ni twakorwo tukimurika thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily tuingire thĩinĩ wa Daily Nation na undu uria uhetwo kipaumbele kana uritu thĩinĩ wa karatathi ka mbere
Lake Mountain Big Reset for 2027 turona mothio ma atongoria ngothi aria mari na uge guku bururi-ini niguo na ni ihenya na kihitahitaniro-ini ya gutharana na gubanga weru kura cia gicigo kia Mount Kenya hamwe na cia gicigo kia iria-ini na gicua-ini kana Nyanza iria-ini ria ya kuya Bondo mene ya Nyanza na kwa ihinda riri gicigo kia Nyanza kina kura milioni 2 na gicigo kia Mount Kenya kina milioni 5.7 kerekeire 6 na kuna projection ya nitugukinyia milioni 7 na riu kura ici nicio kwina kihitahitaniro-ini ya gucibanga weru tondu ungirora hari ithurano iria tukoretwo nacio 7 presidential no githurano kimwe tu gia 202 twikirie gikabu kimwe na Nyanza na riu ukirora mundu ta Raila Odinga ni ehereire mutigaire Raila Odinga ni akihereire ithabu riri ria presidency tondu ni gwituikaga muno nikio gitumi kinene giatumaga Mount Kenya muno mage gukoro magicuka miti in favor ya Nyanza tondu kaingi ni tugikorwo na candidate witoria batakoragwo mwena umwe na Raila Odinga koguo ni tukurenda kurorwo gicigo kia Mount Kenya ri na gicigo kia Nyanza ri megukorwo magibanga atia giciaca kwa gukorwo mibangire-ini iyo ya giciaca hihi mahota gwikora hihi handu hamwe kana hihi megukorwo miena tofauti na riu niguo gukirorerwo muno atongoria ng'uu gicigo-ini giki kia Mount Kenya Rigathi wa Gachagua former president Uhuru Muigai wa Kenyatta megukorwo makialign ekirima na mwena uriku wathie mwena ucio wa Nyanza naguo mena atongoria o ta Oburu Odinga mundu ta Wanga megukorwo magitwara milioni 2 cia mwena uriku angikorwo meno control ya cio ciothe karatathi-ini ga keri Bengali Legend Who Refuses to Fade Away ni muini wa rigatu na no akiririkanaga nginya umuthi uyu niguo turi karatathi-ini ga gatatu Kenya ex-soldier goes missing after joining Russia war iyo ndeto igie bare wa Russia ni uragire Kenya jamba citu na gikiro kinene muno na makiria nginya ni uguo minister wa foreign affairs na prime cabinet secretary akionanirie matire na control na matire na wikio wothe iguru rigie ciana citu iria ciathiete gwetha uboco bururi ucio cigikora mutondo-ini wa mbara iyo njuru uguo ni undu wikiha muno na family no iragithi na mbere na kugirika angi makiugaga ona angikorwo ni kukireherwo no korwo no kiratu kana ki makimenye mundu wao ni akuire mathike ni tuonie nginya family imwe githika nginya muraba ni undu wikiha muno how parties have turned aspirants into cash cows ni undu ukoretwo muno makiria na tanga twanariririo horo uyu teto ino yandikitwo thiini wa karatathi ga kanana magithie kuri uguo thingira-ini wa iregi chamora twira tukorwo tukihariria kuma public hospitals in intensive care as SHA debt surpasses 8 billion oro wa SHA ndugatiga kwario na waragio oro muthenya thini wa bururi wa Kenya tondu na githomo ugima wa mwiri na urimi githomo ugima wa mwiri urimi na ugitiri icio nicio munyiginyigi wa bururi bururi utangi imarisha maundu macio atiri progress turamake na ndeto ya wakiuga ya ati mathibitari monimo me ICU niguo ni ndeto ikiha muno na iramurika wogomu na magesha maria me thiini wa ukinyaniru wa SHA itondu nginya mathire maria mena mo hari makaunti ni maingi muno na kwaga kurorwo gukona thina munene muno nikio rona nginya mathibitari marakinya handu ukaigua thibitari ta Kenyatta gutire thitima gutire irio cia arwaru
macini nyingĩ itiraruta wĩra nĩ ũndũ wĩkĩha mũno na nĩ thaa ici bũrũri tũraigua o mũthenya ngukumio ĩyo nĩ atũmĩrire anga milioni cigana na ndege o mũthenya tiathiaga gĩcagi kona ndege o mũthenya na milioni cigana andũ nĩ macerire State House ukaigua mũthenya ũmwe milioni 100 rĩa twendi nĩ ciaheanwo ũguo ona gũtuĩka kũratuĩka kana kũrerĩkana State House ikoretwo ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 43 oro mũthenya 43 million imagine aya nyũmba ĩmwe tu ya mũndũ ũmwe 43 million kai haya andũ me mũnyaka chamora twĩra atĩrĩ nĩ thinacara na ndagĩka 56 na 7 rĩu tũtirihe ikereka rĩa njũkĩ mũhũngairwa nĩguo tugacokia ngatho niwe gukorwo wikinyitie guko muthenya wa umuthi thengio muno na ningi gukorwo gituthathaurira na gutwekeria kimonimoni giki kirago giokire na meri ino korwo kiugo giaku kia muthia niguo tukorwo ukiugira mwiroreri ukimugira uhoro njokerie ngatho ari othe matwirorera ucini rwa umuthi nimendithirie muthenya mwega marorima gukumia nĩ ndronire kwĩna kangĩ kaumirite no niĩ ngũmera mũrorima gukumia Ngai arangĩre makinya mao na ona Chamu ndĩkĩmũgeithĩrio ho na Zack na andũ othe arĩa matũrĩra makĩria nginya kuma nja wa bũrũri na Zack andũ makimenyeta Zack Gathuku niwe producer wa show ya Rĩkĩratha ndagũthaitha niwe boss witũ niwe tũbangaga twĩ rungu rwake auga tũrũge igũrũ nĩguo tũkũria nĩ fiti cigana kana akiuga njũkĩ mũhũngairwa nĩ ikereka rĩa gatatũ noguo tũgwĩka okereke tũgĩkĩrie nĩ tũgũcokereria Chamu mwiroreri ndugagithie kuraihu thengio muno makiria asante Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Over 1900 games brought us here, but history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Kameme.
Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuhihua mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Karis. Anyama tureke tu kameruka jimete kora yumo Nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa kuhihua mulio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kuhihua mulio. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩwe gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ nĩ twakorwo twainĩkĩrĩria ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwo tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩgiĩ ũthii wa na mbere na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kaunti ya Kajiado na kaunti ya Kiambu tũrĩ na ma MCA arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa studio cia Kameme TV kuma wadi-inĩ ya Ngai Mũrunye nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na wadi-inĩ ya Lari Kĩrĩnga kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Kiambu tũrĩ na eshimiwa arĩa makoretwo magĩkinya nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũthii wa na mbere hamwe na ũtongoria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũtambia wa thitima icio othe nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti-inĩ ici na hihi nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩrĩa mũingĩ ũkĩgũmĩirwo na kana ũtarahota gũkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ motungata ma ũthii wa na mbere arĩ hamwe na motungata ma ũrigitani ũndũ ũmwe na gĩthomo. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo mwĩkinyĩtie thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV no mũkorwo mũkĩgeithia mwĩroreri no nĩ gũkorwo ngĩkũnyita ũgeni nĩ MCA wa Lari ni wadi ya Lari Kĩrĩnga kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Kiambu ni mheshimiwa Josephat Kenyanjui Gĩthĩng'a. Karibu sana na Maina Mũtiga. Karibu sana. Asante. Ni turacemania nawe oro rĩngĩ thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka ga Kameme TV. Exactly. Wadi-inĩ ya Ngai Mũrunye kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Kajiado. Ũkabi-inĩ. Karibu sana. Asante sana. No ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri nĩgetha tũcokerere mheshimiwa Josephat. Mwĩroreri wakwa nĩ ndakwĩra rũcinĩ rwa mũthĩ na ngwĩre ũgĩe na mũthenya mwega ũgĩe na mũthenya mwaramu mũthenya wa kĩrathimo ũthikĩrĩrie no menye bũrũri ũyũ witũ nawe atiri ũngĩ twetereire twakĩre nĩ niĩ nawe twake bũrũri kwĩ mbura ka kwĩ riũa gũtirĩ Kenya ĩngĩ twĩ nayo ĩno nĩyo Kenya ĩrĩa twĩ. Mheshimiwa Josephat, karibu sana. No ũgeithie mwĩroreri no twĩre ũrairie atĩa na kwanyu kũhana atĩa. Okay, thengiũ mũno. Wa mbere nĩ kwĩra mweke ũyũ ngeithie mũikari a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na makĩria aikari aitũ a Kiambu na makĩria kũrĩa athurĩtwo Lari Kĩrĩnga ndĩmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani ndĩmere ndĩramendera ũhotani thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao na ndĩmere twĩ hamwe mũno nao makĩria tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wa matũũra maitũ na makĩria bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Asante. Thengiũ mũno makĩria na tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ gũkorwo mwĩkinyĩtie thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV. Asante. Na mũno makĩria ngagĩtambũrũkia guoko gũgũcokeria ngatho we Josephat kuona atĩ we wathurirwo ona wĩna wathe na we among atongoria arĩa magĩthurirwo mena wathe tũkĩona maita maingĩ nĩ gũthukio mathukagio no we wathire kũrĩa ũguo ground ũkĩhoya kura na andũ magĩgwĩtĩkĩra o ũguo hana. Ũcio nĩ ũndũ njokagĩria Ngai ngatho mũno na makĩria mũingĩ wa kũrĩa Lari Kĩrĩnga na togũthura tu ndĩna wathe na togũthura tu ndĩna wathe mathurire ona itarĩ na kĩama o kĩama o gĩothe
nĩ mathurire na rũri rwetaga rwa karati na nĩkĩo kinya ũmũthĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno tũraria na inyuĩ tuhotete gũkinyanĩria maũndũ marĩa tuhotete gũkorwo twĩ namo. Ũguo niĩ ti ndĩyonaga mũno, nyonaga Ngai na ngona aikari a Rarikirenga, na nĩkĩo njugaga ndirĩ hĩndĩ ngareka maũndũ mao mathũke, ndĩ maroraga ta iria rĩ riko. Okay, thank you muno makiria. Tutaingirite thiini wa utambũrũkia wa mahinya thiini wa counties kana uhoro wigie tabarĩra cia uthii wa nambere tutingi no muhaka turikirora maundu maria maragithii na mbere guku bururi-ini hihi state of the nation ihana atia. Ngĩambĩrĩria nĩ mheshimiwa harĩa bũrũri ũndeke no wa mbere kwĩna kĩrĩro, kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa mbia, andũ aingĩ matina mbia, ciana ithuĩ tũkũhingũra cukuru from next week, gũtirĩ na mbia, na no nyatĩ nĩ twetera tũkũmekĩra mbia mũhuko na itionekanire. Rĩu handũ ha kũmekĩra mũhuko tũkĩmongerera igoti rĩtagwo house levy, rĩu ũcio nĩ thĩna twĩ naguo ta bũrũri-inĩ. Na apart from that, biacara nyingĩ nĩ ciagũire, na tokuwa industries nyingĩ ikĩhama igĩthii mabũrũri mangĩ ũndũ wa igoti rĩa ũthiro igũrũ mũno. Koguo nĩ tũkwenda ta bũrũri twĩcirie tũgwĩka atĩa, na ta leaders othe macokane meuria atĩrĩrĩ, bũrũri ũrorete ha. Tondũ tũngĩakũria harĩa bũrũri ũrorete rĩ, tũriugaga no kwega. Ndũĩ kũrĩ ũngĩ ũrara na kanyũ nako nĩ kwega, na kũrĩ ũrĩa ũraitĩkwo nĩ umbuthĩ wa matigari maratigara ikĩrĩo akorwo nĩ kwega mũno, no ti kwega. Ũngĩthiĩ gwaku mũndũ wa kawaida rĩ, nĩ marararĩra, nĩ marahingĩrwo nyũmba, matinagia kũrĩa, angĩona ciana itĩgũcoka cukuru, mũndũ ũngĩ arathiĩ kũrĩmia na ndarĩ wa kũrĩmia tondũ biacara ciake nĩ ciathiri. Wathiĩ ũkarora okorwo nĩ thoko ihũrĩtwo ciothe, gũtirĩ thoko ĩmwe ĩtarĩ na kĩagago. Nĩkĩ? Tondũ itakũhĩtwo marahĩtwo. Na no njuge atĩ kwĩna uwezekano thoko ici irahũrwo rĩ, irahũrwo tondũ 90% ya andũ arĩa me thoko-inĩ rĩ nĩ andũ a kĩrĩma. No njuge ũguo tondũ wata thoko arĩa makoragwo mekuo aingĩ he mũgĩthi namba nini mũno, namba ya 8% rĩ nĩ kĩrĩma, age 10% nĩ coverage ingĩ ciothe. No tuthiĩte wega bũrũri-inĩ wa Kenya? Bũrũri-inĩ wa Kenya tutithiĩte wega ona hanini, tondũ maũndũ marĩa twerĩirwo, marĩa mwananchi wa kawaida erĩirwo, ndarĩ arahota gũkorwo akĩmona. Nĩ eritwo nĩ gwĩkĩrwo mbia mũhuko, ndarĩ hĩndĩ arĩa arakorwo na mbeca. Na ground gũthikĩrĩria ground na warie na MCAs, ithuĩ MCAs tũthurĩtwo nĩ ithuĩ tũĩ ground ũrĩa ĩhana. O mũthenya ũrokagĩrwo nĩ mũciĩ nĩ kandi cia harambĩ, andũ nĩ magire mbeca cia kũrĩha mathibitarĩ, nĩ mena mabiru, angĩ nĩ magire irio cia kũhe ciana ciao. Ũguo bũrũri witũ ndũthiĩte wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũngĩũria atongoria othe korwo no metĩkĩre tũikare thĩ tũke tũgĩe na national conversation ũhoro wĩgiĩ kũrora maica ma mwananchi wa kawaida. Tondũ mwananchi wa kawaida wa mũrora maũndũ make marathiĩ mathũkanĩte, okorwo nĩ gĩthomo akorwo mũciĩ nĩaremwo nĩ kũrĩha thukuru. Ũguo twĩna kĩeha kĩingĩ mũno twĩ ta atongoria, no tũria arĩa me igũrũ ritũ, especially ambunge na especially gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ, twambe tũikare tũige differences citũ ciothe ti kando, tũikare thĩ tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithia andũ aitũ. Thogora kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ tũrona nĩ ũhutĩtie Wanjikũ na njĩra nene. Hihi nĩ harĩ ka Wanjikũ akorwo agĩtegerwo matũ na hihi ngarama ya mũtũrĩre ĩkorwo ĩkĩhũthahũtha kana ĩgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩambatĩra andũ menyitie mũthiũri? Ũrĩa kũrĩ rĩ, no kinya Wanjikũ amenye atĩrĩrĩ, harĩa kũringana na gũthiĩte rĩ ti kwega. Okay, kwa tuka maguta moge nĩ ũndũ wa State of Hormuz, tondũ State of Hormuz maithĩ kũgera hau ũguo Iran maramahũra, no makĩhũra rĩ ti andũ othe marahũrwo, no matekũhũrwo gacoka igua atĩrĩ thĩinĩ wa maguta he igoti rĩa 40 shillings per litre, na rĩongereirwo ĩtaramenya rĩongereirwo atĩa nĩgetha rĩkahota kũnyitĩrĩra mwena fulani either kubalance economy ya bũrũri kana ũrĩa othe kũmire, no ti economy ya bũrũri. Tondũ maguta by 2021 maumaga 135, from 135 marokire nginya 180 something, rĩu marĩ 190 something. Koguo mĩaka ĩno ĩrathiĩ ĩtatũ mongererekete na makĩria ma ciringi 60. From 135 to 196 nĩ kĩndũ 61 shillings mongererekete. Ũguo nĩ kuga atĩ 40 shillings iria ciongereirwo rĩ
irio ho koguo ni amata uteithia muingi mata uteithia wajikwa kawaida ri ni mahakikishe ni magotumu mothe mongereirwo ni mathira ni meherio hindo no uteithike no gatari uguo tutwa na thina na ndukariganirwo igoti rira ako ni boga irarehwo ri iroka na boy ithoko ri irahuthira maguta niguo waruge ithoko rahuthira maguta ukireho mutunduka-ini rahuthira maguta kire giothe kirahuthira ona mutucio hari urathirwo ri transportation ni maguta ugo ni kuga ate indo ciothe cioka iguru no cioka iguru ri uri huraga nguo akareho ciringi 200 no 200 uri thia akivarwa mundu wa mwako akareho 500 no 500 aria me mawabici-ini mucara no uria ona no kurengarengwo urarengarengwo magoti ati uri ciringi 50,000 irengetwo magoti igatigara hatiri ugo ni kuga ate kwina kiriro yes na mbeca ici ithiaga ku Kenya marengwo magoti na tutirona uthii wa na mbere kana no kurira andu mararira ni ndoraga bururi uyu witu ngona atiriri bururi uyu witu magoti ni maragotagwo maingi muno na mawatho na policies twithaka muno no hini wigie ku implement twina thina wa implementation tondu ni uguthii ugakora ni twerwo turerirwo mbeca cia housing levy na gutiri mundu twarengwo housing levy no nyumba ici wona ciakwo we uraruta wira we mwananchi wa kawaida nduri na guarantee ya ukona nyumba iyo ugo tuge na njira nguhi no uriheire ringi tondu ona irio urarengwo atiri handu urathi kuonania ati ni warengirwo koguo heo okoni teno turaigwo iretwo infrastructure fund ya gwaka waki wa mabarabara kinya miake ngirari ho gutiri gwakona igo tari thirikari icio ciana korwo kuo no ni barabara no ciathondekagwo nduthe tukaiga murigo uyu ni utwikire munene muno kwi Wanjiku tondu ona mundu wandikitwo ira wabici-ini ri ni arathia akandika mundu wa wira wa kurima gwake mugunda kana kuhura nguo ugo kinya kuriha mundu ucio no kundu kwina thina ugo na njira ngwi bururi witu wina thina na mbeca ici Wanjiku ndari aramenya atiriri ciarengwo ri cithia igekona tondu igoti ni uhoro wa you take and you give back no thirikari iko control menegera magoti maingi muno no tworora maundu marete tugikirwo services tutirona services turiko turengagwo magoti na tukona uria marekwo na gutiri mundu ngigwa thina ta bururi ta wa America ni marengagwo magoti maingi muno no na mabira ku services iria kuheanwo ni thirikari ni heanagwo to thiini wa bururi uyu witu na ni wega ugo kwaria ni ndenda wiyuria ati ona ko thire tukurugama andu arari kirenga nyumite category ni andu aria disabled mena mawathe aria matangota kuona mbeca na kuruta mawira ma maritu no bururi uyu witu kinya ni wagire mitarata miega ya kurora andu acio mena wathe na wari uria mangihota kuhota kunji mundu ungithita maburi macio mathiite na mbere muno ukoraga andu acio mena mawathe he kitu makao maigirwo ni thirikari ni ma empoweragwo nduguthio ugakora mundu kinya hurutia nyara mwe kinya ni gucenjia hurutia ugakora ngikinya na mciana nyara mwe ni guthomithia na ithuothe na ugai watumbire ugo na njira nguhi mbeca iria twarengwo tutire tuhota kuona uria ireka turikono ihota kunyitirira andu aria thini bia vulnerable na andu aria mena mawathe na tucoke tuone barabara igia kwa na ma street light no gima wa mwire ugerie kurorwo ukorwo we affordable ati mundu wothe no hota guthii thibitari na athondekwo na inuke mundu wothe no hota guthii gutwara mwana wake thukuru muthini na gitonga na mwana wake atwika wa guthoma maundu macio no makwa makiagira uguo rithu no turie uhoro wigie githomo no gima wa mwiri na cost of living icio ni ithio hinyiriirie mwananchi wa kawaida na njira nene muno Mheshimiwa Maina gicokia kiuria kiu no tukorwo ona tukimurika horo wigie kurerikana thingira wa iregi kana ihinda-ini riri President William Ruto oete wathani-ini miaka 4 na akoretwo ahuthirite hakuhi bilioni 100 ici ni mbeca iria President wa hau kabere wa kana Uhuru Kenyatta ahuthirite miaka 10 ihinda-ini ria miaka 10 no President Uhuru Kenyatta akihuthirire gatagati ka bilioni 80 na bilioni 90 no President William Ruto ahuthirite hakuhi bilioni 100 no bilioni 100 ngiuri na miaka 3 farafara uticiakitwo macukuru mo mena thina maundu mothe mena thina no bilioni 100 ihuthikite uguo ni kuga ati it's only 3 years kana tuge wathi mwaka wa kana tugithi miaka 10
o bũrũri kũhingwo ngĩhingwo na ndũkũhingwo na njĩra atĩa kana atĩa ũkũhingwo ũrĩa ũkũkorwo etekerete agathii na mbeca ici thiaga kũrerĩkana mahũthagĩra milioni 43 million oro mũthenya 43 million ihũthĩke tondũ wa rĩrĩ ndũraciona harĩa yahũthĩkĩra ingĩrathi mĩhuko toĩkaine nĩ kuo gũtikũhũthĩka na njĩra ya mapiũ tondũ gũtirĩ kũhũthĩka mbeca mũthemba 43 million per day ireka atĩa. Do you know, na 1 billion, only 1 billion, you are supposed to be taking 100,000 per day for 28 and a half years. 100,000 per day. No rako modali ho 100 billion itionekana. 1.4 billion cia sha ni cia thirio guo. Era kwa ningĩ 50 billion cia thii. Tũrari horo wa kĩndũ 160 billion iria ciũrĩte na njĩra ya health issues. Ũraigua na maũndũ ma sha. Ũkauria atĩrĩrĩ, kũngĩthi na rate iyo tũngĩthia. Ona Kenya ndĩkĩna hinya. Ona Kenya ina hinya agĩkorwo nĩ marahotera kũrũgama nginya rĩu. Ũratũkĩra no tũngira atĩrĩrĩ. Mũrĩa wothe wĩ power-inĩ, either president kana nĩ mũmbunge kana no ithuĩ tũcokanĩre tũria atĩrĩrĩ, nĩ tũrete njĩra yagĩrĩire akoti ũguo tũngĩka tũcenjie nĩ ya bũrũri ũrũgame ona ũngĩenda ũngĩthiĩ mbembe gĩkũra rĩ harĩ mbembe ĩkohoragwo ĩgatuo ũmwe kũrĩ no rĩu handũ ĩtakũrĩte rĩ yaumia karia tũrarengera mũtĩ-inĩ ĩkoma ũguo twathũkia rũciũ rwa ciana ci na ti wega. Mheshimiwa Josephat, nĩ tũrahota kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ? Niĩ njugaga bũrũri ũyũ wa Kenya ndũrĩ wahota kũrũa na ungumania tondũ rĩrĩa tũkahota kũhũrana na ungumania rĩrĩa tũkona mũndũ nĩ anyitwo nĩ athi nĩ oho kĩrĩa kũiyĩte indo icio nĩ ciacoka na ciacokerio mũingĩ cioka ciaruta wĩra wa mũingĩ tũgatwarwo tuge barabara fulani yero ici nĩ mbeca iria ciiyĩtwo nĩ Kamau kana nĩ Otieno kana nĩ Kiplagat ici nĩ ciiyĩte bilioni 2 na nĩ ciacoka na nĩkĩo twoka barabara ĩno ũguo nĩguo tũkamenya nĩ tũrwarĩte na ungumania ta mabũrũri marĩa mangĩ na mũndũ ũcio nĩ atuĩka nĩ ohwo tondũ gwatuĩkire bũrũri ũyũ waiyagwo ũgathiĩ igoti-inĩ ũkaigua mũndũ nĩ atwara igoti-inĩ tũgathiũrũrũkia ũguo waikaikara ũkaigua mũndũ nĩ aima anyitwo na akorwo nĩ neka nĩ aiyĩte nĩ coro igoti-inĩ athiĩ atuĩrĩrwo ohwo kĩnyonga na nĩgetha mbeca icio nacio ekũiyĩte thirikari ihote kũricirikaba na yũke ĩke ũndũ atĩ mwananchi ekuona ici nĩ mbeca iria ciiyĩtwo na nĩ ciaruta wĩra ũyũ no ungumania thaa ici tũtirĩ twahota kũrũa na ungumania na hanini thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mheshimiwa Maina, nĩ tũhotete kũrũa na ungumania na ũkĩmũrĩka atĩ kana woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ma-governors kuga Senate nĩ ĩrametia mahaki metwo magacokie ciũria mbere ya kamĩtĩ ya Senate nĩ marahũthĩrwo ungumania-inĩ nĩgetha makorwo makiuna watho? Ambunge governors aitũ othe harĩ hothe marĩ ti andũ atheru na mũno he kavira ithatũ he andũ maita matatũ monekete rekodi yao thĩinĩ wa ndiugo ngĩthi atĩa he mũndũ wĩtwo Mũkalenjini governors a Kalenjini ũrakora kwĩna irathi cia ndoro na kwĩna governors ũgathi gwitũ ũkathi-inĩ ũrathi wakora kwĩna Thamburu rĩ matũrĩ henya-inĩ Narok nĩ henya-inĩ na ona gwitũ kwona gacacani no ti mũno rĩu kona cio nĩrĩ wacoka wathi North Eastern wakorwo kũ nĩ kwĩhĩra biũ yani wakora atongoria a communities regions maita matatũ kana coverage na mwe gũgĩtuĩka matikomaga kwao maikara Nairobi gwatuo gũthi mĩcemanio makahaica ndege exactly ndio na makĩona cio ũrakora governor bia ciothe cia roto cia North Eastern na kũrĩa kũngĩrĩ ndiramba kũrora kũu no reke ndĩkwĩre kwĩna governors mauta wĩra tondũ ũngĩthiĩ Kiambu kadeo nĩrageria wathi Murang'a kwa Kang'ata Barua urakora he's working reke tuge ona Nyandarua rĩ nĩ tuge Mount Kenya twĩna leaders mana matwĩna atongoria marahutania na mũndũ wa ground no wathi kũrĩ maita mumata ndagweta ukathi-inĩ kwĩna thĩna
Nandi kwina thina na Northeastern kwina thina no riu ugakora Northeastern ri ni kwihire tokorwo muingi waku ndugikayaga ta uria tukiona muingi wa county ya Kiambu gikaya atiriri tuge ona kunugo tigwo kwa matakayaga no riu ngori Northeastern na gukui ona ikauga mbuni ukinyirirwo ona mundu ramatiye tigacagwa kugiriria mugacagugiriria tho marokira na andu aku maraje kwiyaria kwina gathina no ndiakwira kuringana na research atwikite maita mau matatu kwina thina okay wakora kota Naroko wathi kota Northeastern wathi kota North Rift urigwa governance ya kumene inagene no riu kota Kiambu agika kaundu kanini ni ahurirwo kwanza ona kado makutawira wega muno tondu marogia ni maretherwo kauru gwethererwo kauru nigetha mahota kunyitwo riu metherwo kauru ri handu hakuta hakona kauru makona kama riu ni gumauta njiraje na njiraje tondu no etho wa matangi no ramwetha kune wira-ini no rakora kwina matawa ma solars me barabara-ini wathi Kiambu wathi Murang'a wakangata urakora kundu kun ni marashidana kuuta wira leaders akor mashidana kuuta wira in fact na MPs yagira mauta wira muno to heta mwana kwa kuito ri gogo yori he's working ona kwina mundu marakeka no ri urathi kungi ugakora ni gwakomirwo ona utirikanagwo ona utire atekana ate ti farafara ti cukuru ti maundu mothe ona ni herio ndaririkanaga nako na ndagona muria na ucio niwe urauga uradu araire maita maingi hindi cio ndo aigire kiwa tuta tondu aki kuga tuta ni akunyitwo tondu already na corrupted aigiraigwa makiwa either two term kana whatever they are saying marauga tondu aki ti ati matiui ni moibe kwina thina no makuwa oguo ni meakunyitwo the following day yes magetigira kuguoyo guike na kana gukorwo makirutirwo mikana no kinya maginyitwo atirutirwo mikana ni mekunyitwo makuwa tuta koguo kinya magiwa na hinya na mundu atoro ceceni ya borithi gutwike ni ruthingu are guthithirie oh yes na riganire ugiuria ri governor wale wa Kiambu ni anyitwo na hinya muno ni undu waki to by then urai kuodeda adeda uyu wikwata acaguru nake wiku aigira akiuga ucio ni kuhobio haya ugima hawo wacoko okoya mutasonko ri aikirio janiki tondu augire governor ni utongori wari hodo mwendaga tondu ni endaga uroka nake woka uroka ri aigira gaikate akimweheria biu ugira no kona kwina thina wakorwo anyitana no ria wiguru we mubunge we governor ni uramurikwo tugire thini wa ru county ya Kiambu na county ru ya Kajiado ni tuonete county icigiri ni imwe cia county iria iragikura na gikiro kinene muno makiria na ni turona aigithia magioka makagura migunda gugakwo nyumba cia andu guikara gugakwo malls matuka manene hihi ni atia mwita atongoria mureka niguo gukigitira ancestral land muno makiria ta ruriri rwa ukabi ni makoragwo mahimbiritie unduire na njira nene muno makiria Kajiado ri na Rwanda diciganaine na aiko Kajiado na Rwanda diciganaine ndukariganirwo ona Kajiado na Israel makwaniriirie size yao na Israel makwani size yao koguo ni Kajiado ni njari muno urakora mundu umwe eneka 1000 acres niguo mundu umwe 1000 acres over 2000 acres riu kwa migundo ni miari muno riu ona ngienda na ng'ombe ina cio ri itigi shegi hamwe ng'ombe 50 1000 acres na ng'ombe na 50 ni kanina kweli na ni mararimia irio migunda-ini kana no matirimaga ingi kura kuri magore part ya South Kajiado South Loitokton marimaga not guothe kwingine kwa rimi haya woka Kajiado North ri Kajiado North ni gwa uikara ni kutoka flats ni kutoka mishira miega kwa kuno gwa uikara na kwena arimi no arimi ya Kajiado North matijito arimi acio aiguru tondu ona ari magori ni handu hanini ni small scale ti handu hanene 1 acre kana cia kuihunia wene ona cia kuihunia ri taronga igu ti handu hari maugia cia kuihunia tondu gwa ni flats haya wathi kota west ri Kajiado West party nene ni urimi wa ng'ombe
tona kuri kwina migunda minene koguo tukenda kumenyerera ri tutu ni kumenyera muno kure reke ule kota guthi enderie mwenzake akakiria gwaka maikaranie kaunti-inĩ ya Kiambu nakuo mĩgũnda nĩ ĩragitirwo kana irendio kwendio nĩ turona nyũmba igĩakwo ndaihu mĩciĩ kũrĩa gwakĩrĩ na mĩciĩ ya nyũmba cia thĩ rĩu mĩciĩ ĩyo nĩ irendio gũgakorwo nyũmba no ngoroba irambatio hihi gũkĩrĩ na mĩgũnda ĩgũkorwo ĩgĩtigara ya gũkĩrĩma wambere tucokerie gavana witũ ũrĩa wĩkuo thaa ici Kimani Wamatangi ngatho tondu horo wigie mugunda na mbara iria wonaga nene akirehererwo arehagĩrĩrwo tondu kũrĩ andũ mendaga kuoya mĩgũnda ĩyo na nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ũiguĩte tukiuga na tukĩmũnyita mbaru twĩ MCA cia Kiambu ndakarekie kũrekereria mĩgũnda ĩrĩa ya mũingĩ secondary twĩna mĩgũnda ĩkoragwo ĩ mĩega mũno ĩno ĩgiĩ macani na kahũa na kĩ ĩyo nĩ twaigire twahĩtũkiri watho twĩta mbunge ĩyo tũgũikara nayo oro ũguo tũtikũreka yendio tona macani macio na kahũa kau nĩ ũtonga mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti itũ no kũrĩa kũngĩ kũrakorwo gũkĩendio mũndũ wenda kwendia mũgũnda wake gwĩka change of use mũndũ ndagirĩtio rĩngĩ kwendia mũgũnda tondũ rĩngĩ endia mũgũnda ũcio he developer ũgũka ake na akirĩti rĩngĩ mawĩra andũ aitũ makorwo makĩona mawĩra no ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgitĩrwo gavana anyitĩrĩire mũno biũ na nĩkĩo wonaga agĩteng'erio throughout my brother gweta ciugo njega mũno atĩ kaunti ya Kiambu nĩyo andũ aingĩ na thĩ yothe na kaunti ici ingĩ iroka ku benchmark tondũ wa mbere ithuĩ tarĩu okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mũingĩ gavana atwĩrire mbeca cia mũingĩ nĩ cia kũrutĩra mũingĩ wa Kiambu wĩra na nĩkĩo ũgũthiĩ ũgakora irathi ta icio cia ECDs twakĩte 500 tarĩu niĩ wodi yakwa njakĩte irathi mheshimiwa 13 kũndũ gũtararĩ 13 nigeti kĩndũ ta igĩrani tũgũcirikia twĩka kũrĩkia this quarter tũgũkorwo tũgĩcirikia ũguo rĩndĩ ũhoro wa ECDs ũcio ũhoro ũcio wothe nĩ mũthiru wokorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ matawa ma solar twĩkĩrĩte tũgekĩra green energy twehereire marĩa marĩ ma thitima nĩgetha tũsave mbeca icio tũhote kũhe mwana wa mũthĩni basari tugathiĩ tukageria kũrora kanyamũ gothe kegiĩ mũgũnda kegiĩ ciringi yako nĩ ramenyererwo wega tukioya thirikari na gavana witũ Kimani Wamatangi tuoire thirikari hĩndĩ twarogotaga OSR ya 2.something billion no mũthĩ ũtwĩ 5.something billion na mbeca ici ciatũmagwo nĩ maũndũ macio Kiambu magĩthiĩ na mbere no kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo no kĩhea kĩrĩa ngoragwo nakĩo nĩ gĩkĩ atĩ gavana arĩa mararuta wĩra toguo mheshimiwa Wagweta nĩ ũrona magĩkwo witch hunting no arĩa marakorwo mekĩte ũkora ndũngĩona magĩteng'erithio tarĩu gwitũ ũngĩthiĩ kinya kwĩ cũcũ mũkũrũ wa gĩcagi kũrĩa thĩinĩ biũ ũthiĩ ũmũrie egũkwĩra Wamatangi na MCAs a Kiambu nĩ mararuta wĩra no ũgakora nĩ waratinda agĩteng'erio koguo ngwatanĩro ya ma MCAs na gavana Wamatangi nĩ ĩrũgamĩtie wega ngwatanĩro ya MCAs na gavana Kimani Wamatangi ĩrũgamĩtie wega na mũrarutithania wĩra wega na tũrarutithania wĩra wega na oversight itũ tondũ our main role is oversight mheshimiwa nĩ ũyũ nĩ tũra oversight ũguo tũkiuga mbeca cia Kiambu nĩ imenyereire nĩ rutĩire wĩra mũingĩ wa Kiambu wĩra nĩ tũramenya ũrĩa tũreka tondũ niĩ thaa ici tũraria nawe thaa ici ndĩna dispensaries ithatũ ya gĩthi kũndũ gwĩtagwo Gĩthirioni kũndũ gwĩtagwo Gĩtithia na kũndũ gwĩtagwo Escarpment tũraka thaa ici na nĩ kũrĩka irarĩka na he thibitarĩ wa level 4 wĩ wodi-inĩ yakwa wĩtagwo Rari level 4 gavana okĩte akaũrĩkia ũtigĩtio gwĩkĩrwo equipment ũguo rĩrĩa tũrutithania wĩra na gavana tũtirutithanagia nake wĩra na tũgetha tũhinyĩrĩrie mũingĩ tũrutithanagia na mũingĩ na gavana wĩra nĩgetha mũingĩ wone maciaro ta macio rĩu waigua ndagweta megiĩ mathukuru megiĩ mathibitarĩ na mawĩra marĩa tũrutĩte thĩinĩ wa Rari Kĩrenga na gavana ndigwĩcio na MC ũrĩa ũgoka thutha wakwa nĩ agoka gũcokera agoka hihi gwĩka maũndũ mangĩ tondũ tũreka project ĩgakorwo ĩgoka ĩkarĩka na ĩgakorwo project clean na to wodi yakwa nĩ wodi ciothe 60 ũguo kĩrĩa tũngĩũria atongoria itũ arĩa mena kũu igũrũ magerie toguo mheshimiwa Iga magavana marĩa matũrata kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra magerie kuoerwo hatu ĩrĩa yagĩrĩire kĩwatho na arĩa mararutĩra mũingĩ wĩra matige kũnyarirwo na kũhiohohio marekwo mathi na mbere na kũrutĩra wĩra tondũ no ũkĩrigwo atĩrĩrĩ waruta wĩra nĩ baba njũru mheshimiwa waga ningĩ kũruta
ningĩ nĩ ũkũhũrwo nĩ Wanjikũ ithe tikaba ũkĩrute Ngai waku aroka gũkwarĩrĩria thutha-inĩ. Ũhoro kaunti-inĩ ya Kajiado kana wadi-inĩ yaku ya Ngai Mũrunye nĩ njũĩ gũkĩrĩ na ũthii wa na mbere ũragĩthiĩ na mwena ũcio na gũkĩrĩ na igithia makĩrehete ũthii wa na mbere gũtiagaga tũrĩa nĩme gũtiagaga ũhoro wĩgiĩ land grabbing ũhahami wa mĩgũnda gũtiagaga ũhoro wa double allocation hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ inyuĩ mũigĩte ya kũhitana na maũndũ ta maya? Ndĩkĩatĩ nĩ ndaingĩra hĩndĩ ya mbere rĩ niĩ ndaingĩrire ndĩ mwana mũnini mũno 2002 na ndaingĩra 2002 hĩndĩ ya Kibaki mũingĩrire nake 20 something years na no rugarĩ mũingĩ ndathire ngĩhũra indo iria ciothe ciatunyanagwo ngĩcokeria thĩni tondũ nĩ athĩni matunyagwo na hinya wakora niho ũrereire ciana ciaku na ikaigana no mũndũ uma Nairobi oka na marũa auga hau nĩ hake na agathiĩ nginya akotonda no nĩtwarũire nacio nginya tũkĩhotana twahotana andũ acio tweheria rĩu kumagia hau andũ magĩtuĩka tũkĩmaceto fresh thutha kũmaceto na njĩra njega rĩ rĩu acokire ndehera tonda 2013 ndikuo tũrautirwo ndirautwo na voti niĩ no ndendagĩtĩ kĩa mbunge ngũkĩhĩngĩcana rĩu kwahĩngĩcana kuma hĩndĩ ũrĩa wokire kũ grab plot ya mũthenya ũkĩ 2016 na kana kotonda ndarĩ mũciĩ rĩu rĩa ndonire nyũmba nĩ ciahũra ũtĩ nĩ mũndũ arĩrĩria ndagĩthire kuo ngĩrehe thĩna ngĩoya mũingĩ ta over 1000 andũ makĩamba ngiri ĩmwe tũgĩakĩra mũthenya ũcio no ona ũmũthĩ arĩ hau 2021 nĩ kũrĩ ngwahũrĩirwo ahũrĩrwo na kotonda ahũrĩrwo ũhoro wake ũgĩthira niĩ ndokĩra mũingĩ over 1000 tukingeta thigania tugiakera ono mothe mundu ciari hau reke tuge twamekĩrire guoya tondũ noka wĩwi kana oda mũingĩ ngiri magoka woka wĩwi kana oda tuoka andũ ngiri ĩmwe nĩ ũkũgũithia na oda no tũkwakisha mũricio twamwakĩra from our pocket no cio kinya mũico rĩu makĩmenya ona kũrũa na ithuĩ nĩ hinya rĩu nĩ kwahorerire na ũkĩgwa rĩu grabbing ndigũĩ kana ngũmĩta grabbing kana ngũmĩta atĩa ũhahami kana kwĩgwatĩra kĩa hinya rĩu harĩa hatigarĩte rĩ no haha hena cira wa mũgũnda wa cukuru Ongatonga primary yakirwo yanjire 1940s ko nĩ cukuru yanjire tene agĩkorwo yanjire 1940s 50s rĩu kuma nĩ na mũgũnda 152 acres 152 acres rĩ mũndũ ũcio nĩguo wa hĩndĩ yo 1980 rĩ population ya Kenya yothe yarĩ 15 million koguo wakora ko nĩ Rongai population yayo yarĩ nini rĩu area yarĩ na cukuru ĩmwe ina cukuru makĩria ma 20 tondu hena private school nyingĩ mũno boarding government school icio kũrekeno kwenda ta inya kwenda Rongai primary na Kel primary na Ngai Mũrunye primary kũrere Kasasi primary mũgũnda-inĩ cio wa ika igana rĩmwe rĩa 50 we scattered rĩu ndakuga atĩrĩrĩ kuma ita cukuru ĩmwe private school government school nĩ cukuru ithano makĩria ma ithano no gacoka wakora cukuru ingĩ cia public nĩ makĩria maigana no mũgũnda ũkĩhahamwo tondũ mũgũnda ũrekaicio na secondary igĩrĩ wĩna primary igĩrĩ wĩna thibitarĩ na wĩna home no rĩu ũrĩa ũrengarengetwo rĩ ũguo nĩ ũiganĩire na wĩna nginya stadium kana ko tũhũthagĩra ta stadium mwena wa Kĩanda hena mũgũnda ta 27 acres urenda kuri gwako affordable houses no katuga atiri affordable houses ni njega muno na ni thaka muno no miaka 30 iroka mwana wa mutheni ndakona gwakĩrwo cukuru mwana wa mutheni ndagathoma tondu waki cukuru nĩ imwe na rimwe ũgĩtara gap ya kuma 1983 up to date is about 40 years kinya ũmũthĩ ni 43 years cukuru cio irio ciongererekete rĩ ciongerereke tondũ kwena gwakwo rĩu kwĩ koti na gwakwo tũrithia tũkongerera cukuru ĩngĩ na thutha wa mũgũnda ũcio ũka a new primary school rĩu ĩgakua ciana ta 5,000 tondũ cukuru ciaku ikua ciana 5,000 gũthiĩ na igũrũ rĩu ngũria rĩ angĩkorwo no nabathi no yakwo rĩ mĩaka 20 ndĩrona kwĩna thĩna wakwo na thĩna biũ tondũ gũtirĩ handũ ciana igathiĩ rĩu ĩ otare population iragĩthio na mbere yongererekete gwakwa population ya gwakwa voters marĩ ikaĩ nĩ 40,000 vote
na ni just a mere MCA toraru o mundu ena kana kana twiri yes ndio menya akone 40,000 vote daikeno in that years gwako kwe 80,000 vote ward ino imwe tu tondu irathio ongererekete ibeta kuiba na andu ni ingi muno is too congested nigo ikono to mundu rage kwa cukuru ingi ya kuongerera ya muingi no huthika na njira ingi ni kuonania rucio rwa ciana icio twawagira kiene Mheshimiwa Kinyanjui na kuolari Kiringa ni murahota kuhurana na turia nime kana andu aria marakihama mugunda nturonire muthenya ungi mwena wa Kasarini county ya Kiambu hari mugunda wa eka 300 wa family imwe na ni makaite muno wahota kuhahamwo kana ni he mundu urenda gukimatunya kia hinya hihi ni mitaratara iriku mukiigite ya kugitira family iri kiri na maybe migunda kana gukiri na andu maroka kumahahamira migunda yao igira gitu kita tuta county government ya Kiambu tondu kinya public lands kana migunda yothe koragwo custodian ni county government ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte acio wona case yao tondũ nĩnjũĩ nĩ marehete kũrĩa kwĩ department ya lands na ngĩririkana mawĩgwa nĩ baba wao wegwatĩrĩ mũgũnda ũcio aũgũrire na rũni mwaka wa 1970s kũu makiuga ũcio no kũrĩa ngwĩrire kuma tene ona rĩrĩa mbarĩ icio ciothe wonaga Kiambu atĩ nĩ ũkorwo mũnene ũkoragwo wĩkuo nĩ andũ makĩenda kwĩhahatĩra mĩgũnda na nĩ ĩtũmaga wone kinya gavana witũ sacrifice nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩrĩkũ na tugite na nitugite na tukaria na tukanywa mumo mwe ati gutire mugunda wa muingi kana mundu ukoga kuona kihoto giake kurigana uria kwagirire tondu migunda ino taru mucio tocio ni runi agurite na agurite nigathe ciana ciake igatigo gikara wega mundu ngina akioke atuike ni wa kuhahama maundu macio mothe ni tuigite mitaratara yothe na gutire mugunda wa muingi ona mo kana wa mundu o wothe ugutuika ni uguthi na nja tondu ni tuiki kindu kimwe hindi ria mugunda tocio rigu menyereirwo wega niguo uguteithia family iyo niguo guteithia kinya family no uyu waoka kuhahama ona ndũngĩoka guteithia na ndũrĩ benefit yo rĩrehera kinya thirikari secondary kihoto kia mundu no nginya bũrũri uyu atuike wake na tondũ bũrũri uyu nĩ ũkĩrĩ watho na nĩ ũrĩ katiba tuingire horo wigi utambia wa mai na mheshimiwa hindi ria ngitwari nawe haha ni waririe uhoro wigi kwenja ndobori mai maithima county-ini ya Kajiado na hi mugikinyitie ku uhoro wigi gukigacirithia mai matheru micini ya andu tugete gwitwo haria turiri ndobori kana boreholes twina ciothini wa ward yakwa eikai ni makia maikumi no kuma ndaiga hebo hol twahingurire Njerobu handu hetagwo Gituguta na apart from that ni twarahire mai maingi muno makuma ndaka-ini mai maingi na matheru very clean water mai muno ni mathiũkĩrwo Ngai yothe kuma ndemu-ini ya ndaka-ini ni mathiũkĩrwo Ngai yothe na borehole ni nyongerere nyingi muno uguo ni nawe kwina uwezekano ati mai thina wa mai tamukiri mwisho onakorwo kuri utakinyite no magari hauja wakora wendu ingiritie gwaku no magari hauja uone korani ate we no wage no kuingiria mai gwaku haya kuri aginao urakora plots ini cia single rooms ni nyingi muno ugakora single rooms plots yao itoragwo mai tondu ndungata kugira muru mai riu maiga mwene broti no tora mai gwa akamenya uria andu acio ake mekunyua akoti uguo kana makatambirio na muferethi wa hauja exactly riu muferethi wa hauja netha matona mbitari no mwene broti no kumenya atiriri andu ake marenyua mai ate akoti uguo riu mathi kwi jirani ko mai ni maingi Kirenga nakuo ni tukionaga andu ingi magitaha mai na migogoteni mukinyitie kuhoro wa gutambiria muingi wa mwena ucio mai kuria rari Kirenga uhoro wa mai ni tuthiite wega tondu wa mbere kwi bohoro cienjetwo tene na community ni manajagira na kwi ho ithuĩ rĩu county yenjire community gicarende na thirikari ya county na heru itukoragwo na ruo rwa kuria kwa turirayaga na ruo rwa mai na bohoro ikoragwo itura ritagwo Roromo tauni ngwire kuma ndaingira almost kilometer 20 cia mai ni tutonyetie miferethi ya mai kuma itura ritagwo Roromo tugatwara guo kinya kuria gwitagwo Gitithia tugatwara guo kinya kuria gwitagwo Escarpment
na andå acio ngä ra matahaga maä na mä gongo no må thä å yå nä aira atä må thä å maä matahagä ra nyå mba no å rä a å remetwo nä kå ingä ria gwake tondå wä ra wa thirikari nä geria må berethi hau haku na må gå nda nawe å rä he mbeca nini å ingä rie maä na nä getha å hote gå korwo å gä taha maä å guo kå rä a gwitå icio ä giä maä tå kä ingä ra ti to rä a rä u ä hana tha ici wa mbere ä yo nä tå cotete na andå othe nä mahota gå korwo makä nyua maä na uhoro wa maybe gũgĩtheria njũĩ tondũ kaunti ya Kiambu ĩkĩrĩ na njũĩ nyingĩ na gũkĩrĩ na ndemu no na gũgĩkoragwo na maũndũ macio kũrĩ ona mĩciĩ ĩtarĩ na maĩ kwĩna long term solution tondũ nĩ ndonire thirikari nene nĩ ĩrarehe maĩ megiĩ irrigation marenja kũrĩa mwena wa kũrĩa Kĩnarĩ nĩgetha moka maikũrũke mwena ũcio wĩgiĩ escarpment nĩgetha mone kinya ũrĩa mangĩhota kũrĩma tondũ wa mbere kũrĩa Rari cash crop kana economic activity ĩrĩa main nĩ ũhoro wĩgiĩ agriculture na kũrĩma no na maya mangĩ ma kũnyua maya ma domestic use gũtirĩ na thĩna ũcio mũnene na no ngwĩre atĩ andũ acio maĩ kũrĩa thĩna wa maĩ nĩ sorted kĩrĩa tũrenda na nĩho tũrĩ na mũbango nĩ tũrenda kuonja borehole ĩngĩ twĩta county ĩtagwo hybrid tondũ rĩu kĩrĩa twĩkĩte tũmaheaga na rationing nĩgetha manyua mũthenya ũyũ manyua matahĩrĩra mũthenya ũyũ angĩ magatahĩrĩra mũthenya ũcio ũngĩ na ũngĩtara kahinda ka mĩaka ĩtatũ na harĩa tũrũaire kaunti ĩno no one ĩyo nĩ achievement mũno nene mũno twahotete gũkorwo tũkĩachieve atĩ nĩ twehereirie atumia maĩ mĩgongo na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũtahana mĩgogoteni ũcio no ũndũ ũmwe tũkoretwo tũgĩka no long term solution na tũkwenja maĩ mangĩ na nĩ tũgũtukanagia hamwe na macio tũkũhe national government tondũ nayo thirikari ĩyo nene na ĩno nini ciaigirwo hau wathani-inĩ nĩ mũingĩ na mũingĩ ũcio nĩguo ũrabatara gũkorwo ũkĩheo services nĩ thirikari cierĩ. Long term solution Mheshimiwa Maina ĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwacekua maĩ kũrĩ mũingĩ wa wadi yaku kana kaunti-inĩ ya Kajiado tũkĩmũrĩka nĩ gũkoretwo na ũcenjia wa rĩera climate change. Wa mbere njuge atĩ ũhoro wa maĩ haitagĩrĩra kiro inene mũno rĩa subdivision ng'ima itagĩrĩra kuwa over 500 no not 500 liters 500,000 liters almost a 500,000 liters itagi nene mũno na itagi rĩu kũyura rĩvua mũguo na rĩraruta maĩ kũ ndemu-inĩ kana njũĩ-inĩ rĩraruta maĩ ndemu-inĩ na njũĩ-inĩ na nĩ itagi inene rĩiyũra nĩ rĩraheana service njega biũ na maĩ mau marakorwo me treated ũguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa tũkorwo tũnaguo wa maĩ ndinama nĩ ũgũthira nĩ una rangiuga no njuge rĩu andũ a bunda arĩa makorwo mena bunda matigĩtwo kũrĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kũrĩ mũndũ akora nyũmba hinya ĩna kũrĩa nyũmba ĩrĩ nĩ singles tatua singles na singles andũ single rooms rĩ singles tikagĩrwo maĩ o mũndũ rĩu meka ũguo ũrĩa mwene broto ndangĩenda kwendia maĩ mau akorwo harĩa marendio nĩ haraihu no mũndũ anyitana moko atĩa ũguo rĩu mũndũ abunda agathiĩ akoya hau agatwara nyũmba-inĩ cia single room no ti atĩ kwĩna thĩna wa maĩ aca gũtirĩ piu in fact ona icio single rooms rĩ urakora broto ithatũ hena mũndũ na maĩ hau nja ingĩ ithatũ hena mũndũ na maĩ kwona marũma hau na gato no gekĩrĩrwo thĩna ũrarĩ kuo tiguo wĩku reke tuge mĩaka 10 kwarĩ na thĩna bwarĩ igũrũ mũno wa maĩ no rĩu thĩna wa maĩ nĩ mũikũrũku tondũ ona marĩa marendio maku o kũu solution ĩrĩa ĩngĩkorwo ho long term ya mĩaka 10 kana mĩaka 20 yũkĩte no nona okorwo nĩ ta hau ũrauga rĩu tũngĩka rĩ andũ maragĩthiĩ kũgĩra maĩ kũraihu plot owners kana market plot no horo wa rationing nĩ tũrama advise mũndũ akagucia maĩ gwake tondũ nĩ kũregana aga kũgucia maĩ marĩ hau nja magera nja gwake aga kũgucia tondũ ndenda gũtukana ĩtaragĩrwo maĩ mau na mita rĩ hakio nĩkĩo tũmĩte andũ acio matikarĩ a bunda no still rĩ kwona o mũndũ wothe nareke kũgucia maĩ gwake rĩ thĩna ũcio no ũthire no nĩ ngwenda ka mũico ũguo no ũkũrĩthia tondũ maĩ mekuo tuna mũndũ maĩ mekuo itũra rĩtarĩ na maĩ nĩ rĩmwe rĩa gĩtũgũta na rĩna maĩ kwanza tũrekĩrire sora maĩ mau marahũrwo nĩ sora magaikio matangi igũrũ makasupplyĩrwo andũ rĩu
thini wa andu mataoneta mai katura kau no miberethi itigire kugucio na contractor wa gucia miberethi ndethe kinyira acio kwa miberethi yaumite borehole-ini ni 2 inches riu arenda gutwara nginya 2 inches nginya mwisho kwa ni minene muno riu no icenjirwe turenda igathie inyihitio warie kuma 2 inches 1.5 uguo nginya half inches ne kwa ihinda rigana atia ndio ndu munene ita nyumba itingikinya nyumba 20 ni undu munini muno ucio to miberethi iku ohoro wigie mabarabara ni turona tau kaunti-ini ya Kiambu ni njui ni ukaga Nairobi na ni tuona arimu uria barabara ya Kiambu Road uria igikoragwo na muthianiriro wa ngari ni turamenya kuri ona mubango tabarira ya kwararamia barabara yo ya Kiambu from 2 ginya barabara 4 hihi undu uyu ni ugukorwo ugikika narua kana no ciraniro itana bagucokeria no uhoro ucio ni wa yes ni county ya Kiambu irakihutio no ni uhoro wigie thirikari nene itana bagucokia kiu ne gucokeria kiu kwenda gwikari joida ugo my brother uhoro wigie mai long term solution ni thirikari yeheria magoti mamwe megie mai-ini tondu ni tuonete waruma ni ra charge kambuni cia mai mbeca ci iguru muno igoti ri iguru muno such that muhuthiri wa mai uria wa kawaida ugakora unit ira arihio goro muno uguo no turie thirikari nene no maciro ni policy cingimekwo National Assembly magerie guthiko address issue igie magoti megie mai tondu riria hutitie mai hutitie ngoro ya mundu wa kawaida na no fatiri gugikinyia uhoro ucio nigetha magoti macio makorwo magitangikirwo narua nigetha makorwo magithii thi ni abunge aitu tono magata guthondeka mawatho niguo ndirauga nigetha makinyirwo ni uhoro ucio wa gucenjia nginya watho ucio ni wanjiko agirirwo kurira kana ni nywe mufati guthie kuikara thi nao ni ithu tukurira wa governors mathi council of governor mandike mamorie bunge nene itikire kuguithia magoti macio nigetha nacio kambuni cia mai hote cooperate wega andu marihio mbeca mangihota ni uhoro wi mutaratara-ini kana ni undu riu gufati guthi guikarirwo thi riu ni uhoro turabatara guikarira thi na niho igiro twiga he maundu marabatara tukorwo tuikara thi ithuĩ leaders ithuothe nigetha tuone thina uria wiho gucia kwenyuka ndu ni wonete thina ucio ugathi ugakora kambuni ni remu kinya ni gui sustain ni magoti maria ikirirwo ni thirikari nene wakora wanjiko ndarahota kuona mai mariko macio iyo ni point to ni undu urakorirwo wa imoro riu tugukorwo tukiurora uhoro-ini wigie barabara iyo ya kwararamia wa barabara ni undu mwega muno tondu in fact barabara niyo ikuragia economy ya thiini wa bururi kana county kana matura maitu mothe na ria barabara injaga magandu mothe ni mekwagirira tuge ni twikoretwo na ithu tukigua toguo we gwikoretwo ukigua ni rakwo na ni gwakwo tutikuga ni ciraniro na tutikuga ni gwakwo na ni gwakwo no tondu ni maikite ni megwaka ithuĩ wira witu no gweterera tondu kwa riu ni undu wi thiini wa county ningihota gukwira hari ukinyite no ru from where I sit niko ginyaga county-ini mangi mana guku iguru ni kumenya mundu amenyaga tondu ndirikanaga last time the president mutongoria wa bururi okite kuria gwitu rari kirenga akira unchi barabara ya mau governor witu Kimani wa Matangi ni aheire mweke na ngira president ni kirengienda uhe no nyende uhe extension ya discount ya barabara ya mau handu hetagwo gitithia guthie siro na kuhutia handu hetagwo kuma guthie Kirenga stadium na hindi okite kuria kwaregi no ndamuririkanirie na akira PS Bogua uyu wa barabara icio ciikirwo hau ni agutwakira by end of last year ni gukorwo indiku no tha ici ndio ndona ciambiriirie uguo rona ni jumite ona gwetera tondu ni yakwa ni gutetera andu akwa tondu wira uria munene muno wa MCAs ni uhoro wigi representation legislation na oversight na ria ndona mweke wa kuona president ona uhoro ucio nduri other county ni guthindete andu akwa gwete kiugo ni gathika mundu ucio tukemera kwagira uguo barabara icio citugwetwo tukirirwo thiini wa guku gwitu icio ciigie national government ni tukuria thirikari nene na mangihota gukinyirio matwakagire nigetha muingi witu tuge guthumbuka tondu muingi witu mwana urathumbuka ni barabara na muingi ugithumbukaga ni muingi no urakirengwo magoti maria makirongoreirio gukorwo
magikira arami kana waki wa mabarabara ta barabara icio wakorwo ukigweta hihi kai mbeca ici thiaga ku ni ici cia uhoro wa national government ni juge uhoro wigi ni uhoro wigi ta kuheana muno ni wigi county government tondu maundu mangi makinya kuria national government ni mo meka budget ciao na ki but what I know hindi ria president ya gweta undu kana riria bunge iga kana thirikari iga ni gwika undu kira tungioria thirikari ya gukwe gikira andu maundu macio tondu andu wa mbere ni marutaga wira wao wa mbere ni mokira karucini magathi maikia kura na magathi wa thirikari andu acio no mareka kwa igoti ugo muingi urakorwo ni uraruta wira waguo muheshimiwa mabaira mareme mao maria mahetwo ni katiba na makariha igoti wega biu no na twakinya ni kuma services ukona thirikari ni irekururia gukoreke ma services exactly woni wako ni igwa na biga atiriri ogwe mutongoria ucio gai kwina thina tuge mwana wa mai wa magoti ma mai abunge nio magino kurwa na horo cina njira iguru muno tiga ithui na abunge ni amaro na horo cina njira iguru fiu magino wikuruka ona othe manyitana na governor ni ala hiro ko riu umwe kuro riu no still urathi akora ona kwa noguo urakora governor ekiviake abunge mekiviao MCA mekiviao we as leaders will have to work as one team hado hogu urakora gutio othi gukora mubunge ri busy ndena kumenya ground hana governor akere busy nenda guthiaga kwaga yani wakora they all busy na nigetha bururi wakwo ri wikaragirwo thika nyumba ukori haha na heda sturu nyumba heda giti ura nyumba heda igwana kwendo giti riko ni kwenda kana riko guthondekwo tondu kwina thina ugu ni kuga ati akone riko ria nyumba ai ni farafara ni mai ni kiido icio ongirora Vision 2030 uga ati nigetha bururi urugameri kwa na pillars cia economic pillars cia ciganona na first economic pillar yari mafarafara infrastructure na agriculture na agriculture athia na ngina na mai riu mo wetu heririe tugicoka mwena ungi angatiruganga ni handu agucirio guo ni gotura cia gothie Singapore na dukarigana Singapore turathi twane kwa muno guthaka muno igite kundu kuwi Singapore kaigana na Nairobi tinene kaigana Nairobi ni uguthiruka one day wega biu tinende Singapore no ni thaka muno riu nona utongora twina go Kenya tugicokaniriria urora na kuiywo na njira yothe Nairobi no hana Singapore riu tiga maya mangi Nairobi kana Singapore no ru handu hoguo twenda Kenya ngimari hana Singapore ukenda ukuria unduri mundu ajigia handu hamwe wajiri uka generalize handu ariku akwa ni Nairobi ya hana Singapore ukamenya next time ri tugothi mwena muno na hana Singapore oguo riu ratwikite ri maundu mothe tura ni Singapore tumita Singapore twenda kwambia twaka farafara na farafara turaka ri din ni twaka farafara na twagia kuria turaka farafara ciana itiragwa ni gya kuria andu matina mawira andu ukora marararira ari angina ni rawota ikuratangatho andu me manyumba ni mirimu matarahota guthii no twathi Singapore gwa kinyone andu atatu anga bakwiriria njira ngaragu kana hihi bururi ukingirite uteti-ini muno gekirira uhoro wigie campaign handu ha gukiamba gutangikira Wanjiku ugatiriri ona ti uteti no twigirite muno acia turuga ni Singapore turathi bia twikira ikabu tukuite tuthire kwa turathi ni bia twatwara Singapore na twatwara bururi ungi twatiwa tukihura heno ni ithire uguo ni kuga ate kwina ucirathi na mbere nationally kwe leaders anene ni national leaders no ketuge kwina undurathi na mbere tari wa kawaida tondu muhati wa bia hatona guo ritu wa kawaida uraithi ukai thida citizen ya kora tukane ora 50 billion wathi ningi wathi kiro kwa hanishira kora gucenjia system kuma NHF ukasha yahuthira 104 billion na 104 billion ukona kwani twahũthĩrire ni go streamline nyamu ya NHF yotha egethire 10 billion na andu matune mesawa no ruo wakona ni tuthire Singapore muno no tumete Singapore bururi twa maundu-ini mangi ma infrastructure na infrastructure no twendie Kenya Pipeline twendie Safaricom twendie indo hizo twendie no twakeva farafara ici
twarikia gwaka-ĩ ng'ombe kamoige twendia-ĩ twagĩa kũrĩa mũndũ atwenda tũrĩmaga mbembe nĩtweheria-ĩ tũkaratigwo na barabara tũtarĩ na irio tũtarĩ na iria tũtarĩ na maĩ koguo nĩtwambe tũrie atĩrĩrĩ mbere ya gũthiĩ tũngĩ nĩkinya twagĩ nĩ kwamba gwĩka twagĩ nĩ kwamba gwĩciria atĩrĩrĩ mĩgũnda yothe yũkĩrio arĩmi mokĩre mokĩra-ĩ ta gwa Traore nĩguo arekire arĩmi othe mokĩra-ĩ nĩ mwana mũnini he's only 37 years that boy is working no nake-rĩ nĩ kwĩrutĩra na kuona bũrũri wake ũrĩa na rĩu atuĩkĩte nĩwe atuĩkĩte mũbano wa thĩ ng'ima nĩ Burkina Faso Burkina Faso nĩwe Traore Burkina Faso wathi njĩra gũthiĩ Europe the other day ndĩ hau ngĩnyua kombe hoteli-inĩ-rĩ mũthũngũ akĩnjũria atĩrĩ are you from Singapore are you from Burkina Faso no I'm a Kenyan oh sorry you can imagine ndakũria gũrĩa Burkina Faso-rĩ toro kũrakũra ũguo kũrathiĩ ndamũkwatire ngĩmwĩra gwitũ nĩ Kenya lakini Kenya nĩyo history ya Kenya ria corruption na nĩ njũririe ũguo and what are you going to do with the corruption in Kenya ngĩmwĩra we are still fighting it ngĩagire atĩ ũngĩ no tũragĩthiĩ na mbere na kũhũrana na ungumania tũtĩkĩrie reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mwĩroreri ndũgagĩthiĩ kũraihu. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending.